nyitĩrĩirwo nĩ Bountiful Safaris. Nĩ tũrakũririkania ũhoro wĩgiĩ thabarĩ ĩrĩa tũrĩ nayo kũrĩa mwena wa Dubai on 16th to 20th of October. Nĩ tũrathi kũrĩa mwena wa Dubai. Ngwĩraga nĩ 6 days of great fun and 5 nights in Dubai. Na tũgagũceria kũndũ gũtiganĩte. You experience desert safari, ũrĩre dina yaku iria-inĩ nĩyo twĩtaga dina in a yacht, ũcere kũndũ gũtiganĩte ta Dubai City Tour, wĩonere the iconic places thĩinĩ wa Dubai, na oroho treat your child especially thĩinĩ wa experience twĩtaga aquaventure, akeyonere thamaki cia mĩthemba na mĩthemba maĩ-inĩ. Na mwĩroreri, there is so much more to experience in Dubai. No gũkũhutĩria, na haha nĩ ngwĩkĩrĩire poster-inĩ nĩgetha wone package itũ ũrĩa ĩhana na maũndũ marĩa mothe gakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra your return tickets na ndege ya Emirates, your accommodation in a 5-star hotel, breakfast yaku na excursions ciothe, transfers, maũndũ marĩa mothe tugakorwo tukimeka nĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa poster ĩno. No wambe ũpause ũthome na wone bei. Bei ĩyo ĩrĩ hau rĩ, you are eligible for a discount of more than 10,000 shillings wona wahũra thimũ na uge ukwenda Kagonis discount. Nĩ njĩrĩga gũcoka kũrĩ Esther wa Bountiful Safaris na ndĩrageria gũkũri negotiatĩra o rĩngĩ na rĩ ũheo discount nĩgetha ũtigie cia mũhuko cia gwĩka shopping. So call Bountiful now nĩ tondũ discount ĩyo ndĩrathiĩ ihinda iraya. Na tũrĩ hau mwĩroreri, ngakũririkania no tũrũgamĩrĩirwo nĩ Promito Limited. Aya nĩ aki a manyũmba na it is so simple ũrĩa Promito makaga, magwakagĩra thĩinĩ wa kĩea gĩaku. Promito matirĩ nyũmba ciao makaga magakwenderia, no magwakagĩra thĩinĩ wa kĩea gĩaku. Na nĩ tugaga ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca njiganu cia gwaka nyũmba ĩrĩa wĩrirĩirie, you only need to raise 30% na ucoke tugu finance kana Promito mego finance 70%. Mbeca icio wa finance onacio na wakĩrwo no heo nyũmba yaku, mbeca icio wa finance onacio ukuriha kuringana na ihinda rĩrĩa mũkũiguithanĩria, na repayment period no ĩthiĩ nginyagia up to 7 years depending na project yaku ĩigana atĩa. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria rĩ, ĩtĩkĩra kũhũra namba ĩyo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku ya Promito. Ĩno nĩ metha ya Kagoni mwĩroreri, ngathiĩ na mbere na gũcokeria ngatho nĩ gũtũnyita guoko, gũtwĩroragĩra, gũtũsupport na gũtũcagũra. Njĩtagwo Monica na mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ gwĩtwo Elizabeth. Ndiũka nĩ wonete part 1 of her story, maũndũ marĩa agereire, aracokia kĩũria gĩkĩ kĩa why are you single na maũndũ marĩa agereire. Tũratigĩrĩire harĩa mwana wake nĩ arĩkia form 4 na rĩu nĩoka mũciĩ na mendũgũ na mũthuri ũngĩ kana mũndũrũme ũngĩ kuma atigana na mũthuri wake na mũthuri wake agĩkua, na turenda kũmenya ndũgũ ĩno nayo yagire gũkinyanĩra atĩa. No mũno makĩria tũkwenda kũmenya mũirĩtu ũyũ wake first born rĩ acoka gũkua nĩkĩ mĩaka ĩna thutha wa baba wao. Koguo hau niho tukinyĩtie, no nyende wĩrorere part 1 of this story nĩgetha ũhote gũconnect angĩkorwo ndwĩroreire, na angĩkorwo nĩ wĩroreire, karibu sana. Tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rũrũ rwa Elizabeth Nyambura. Thank you Elizabeth nĩ gũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Nĩ njĩraga mũtumia kana mũndũ ũrĩa wothe wacagũra gũikarĩra gĩtĩ kĩu, mũndũ ũcio nĩ abataraga gũkorwo na ũcamba mũnene mũno gũka kwĩheana rũgano rwake. Na ta ũrĩa ũraugire nĩ wĩroragĩra metha na nĩ ũthomaga na ng'ano nyingĩ mũno, and I really hope nake mũndũ ũngĩ nĩ egũtuĩka encouraged na rũgano rwaku. Nyambura, ndĩratigĩrĩire harĩa ũranjĩrire nĩ woka Mlolongo, nĩ waiga biacara, nĩ atherema wega mũno, nĩ muonana na mũndũrũme, nĩ mwatuma ndũgũ yacika biũ, ona rĩrĩa mũthuri waku arakua nĩ akwĩra ca ndũgũthiĩ mathiko tondũ niĩ nĩ bangĩte rũciũ rwitũ no. Ndĩracoka ndĩraririkana nĩ mwagũra ngari, no gwatuĩka ngari ĩyo tu ũrĩiganagĩra. Nĩ kũgĩa mũndũ ũngĩ ũrĩiganagĩra ngari-inĩ ĩyo na agĩtĩkĩra, no gĩtĩkĩra na akĩiga mũhiki ũrĩa aigire. Akĩmũiga nyũmba na mĩtũrĩre yake ĩgĩthiĩ na mbere na wakwa ũgĩthiĩ na mbere, ona ndegũtigana na niĩ tondũ nĩ aiga mũndũ. No arĩũkaga? No egũka. No arĩũkaga gũcera? Na niĩ tondũ ndirĩ hau nĩ ũndũ wa
undu ucio ri ndi hau ni undu wa undu ngiri uthiririkane mwana wakwa ni murwaru koguo ni ndirabatara ngari ya gutwara mwana thibitari na tondu ndingi afford ngari cia haya ri na hena ngari njangĩire ri ukiaga gweterera niki tareke tucoke thutha hanini ni wa mucangĩire ciringi ni 200 cia kugura ngari eno mbeca ici ni urihitwo by now yani ha tukinyetie rugano ndino mwana ararikia form 4 ri nguheo 100 na ngutumirwo ni mundu uria wagura ngari direct ni kundumira na kundumira ri na nie tondu mwana wakwa ni arenda guthie college ri na nie ngikiona no wega ndigithindike mucaririe college ndathi college ndathire keno ngithi college mwana arenda guthoma kihindi iyo kuruga hospitality ngithie keno ngicaria college tukiaria tugiandikanira na nie ngigicoka Nairobi na ngigitiga mwana egũikara kwa mami witu riu hindi no ri ona nimire kwa sister yakwa form 2 form 3 na form 4 athomera kwa mami witu tondu ringi nuona iyo age kwina uria ringi mundu anaga ndikuhota kuhando riu nie ngiona handu ha maundu maingi reke ndwarire mami ona ke mami ne okone kuhota kuhando mwana na nie mwana wakwa ri ni ndamuhete gathimu koguo nie mwana wakwa mami witu angionire mahitia ni ahuragira na nie ahurira ngahurira mwana wakwa ngamwira cucu anjira no na ndirona ari wega we urona atia ndubatarite ni gwika uguo cucu atarakenio niguo na ndubatarite ni guthie baci icio kana raha icio tondu we ni wa mbere ni we yuwi no uthie kugu heo ndawa ici tari njega ukore ndukuhota tondu ona immunity ya mwiri no nini riu nona riu ningi kimutwara kwa mami witu na ngikimutiga ngikimwira agithi college athie wiki imwe ri akijira ya college kenya kuingira akijira mam siezi sita manage mwiri ni warega ni kuruga ni mwaki ni mwaki ni kurugama ni kuruga ni gwisavu kuwe indo ndari na hinya wa mwiri kijira ni yarema ngimwira atiri na tondu tubesa tukirutaga twa gukiandikithia ri mori ni kikingi mangikai at least tubesa tu tukiingira kiurire mwana wakwa agithoma computer ya mbere no igwa athire wiki imwe na ndari hita ciringi 3 cikiurira uguo koguo ndathomire ringi na ndacokire na ni ndiathire kundai koguo gukuri handu ha ciure ri na mwiri ni watuika wiki ngimwira ingira ki computer ona certificate ndi nayo na thaa ici ni guthoma na ringi na hiyo certificate na mwana oke Nairobi mwana oka Nairobi ri haria tutawira niguo ni tuthukiirio gukire bara ya kirwaramire haria waigite wira wa matunda we mwega muno tware ingi na twathukumaga muno gwari kwega o haya aguri tondu no waikari aingi ni ara magiakite manyumba mao ko no gwekirwo ra mime ukamaiya atiriri tutirete takataka bara fenda citu ni takataka tugithiko tugigeria njira ciothe cia MCA tugitugira MCA no tu improve twake tunyamu twega na miafuri peke yake tweherie makoni na matangari tugika nyamu kega decent batia tuiguire mathire magetha guns utuku makiuka na guns na thigari indo citu cia momorirwo utuku thaa 7 twahuragirwo thimu indo cia nyuni kumomoro hindi ucio twandikite mamunyitira mamuikia ngari-ini thigari twahuragirwo thimu utuku kai murore indo cia tugiuka hau hena rugiri rwa airport koguo mukiro uyu ngi ni airport thiini no nona ni kuraihu ni githaka hena sewage indo ticu twacikorire kuire kisi barabara gatagati tengemanetio kuisia na ngito uru muno twithie twike so wira waku githirira hau na ni ndathiririe uguo tondu na ndiahotire kurugama ringi no igwa mwana ni murwaru mwana riu ni arwara ni arwarire mbeca iria ciothe urahuthire uratumire urasevete itiagithi mwana-ini mwana arwara kiriu turatigiriire mwana uyu ni ena cukari kume na miaka 10 ni mwamenye na cukari riu riria ni complications ya cukari kaniki haya cukari ri kuringana na ni uguo ndaturanite naguo na ngona ri themo uikara mwiri themo uthio kidamageaga organs ingi cia mwiri tondu wakinyira handu mwana akeja guturwo ni higo riu nginya ndarahota kurugama no gutahika gutiri undu ungi arahota gutiri na ndagikira undu agituika weak hey ndathie ngithie Mbagathi agithimwo akihurwo mbica akirwo ni kidneys tukiheo dawa hindi yo before tuthite Mbagathi twathite Maragwa iria yake iria tukio ni kwathondekagirwo makimukomia 1 week mwana ndaracenjia muthenya umwe ndahurirwo thimu ni mutumia hindo ni ndi Nairobi ndigeire mami mwana agathia kumurora tondu riu ni mundu mugima ndagikomio ko mami ni orathi kumurora na ni ria ndona mahinda ngaikuruka tondu ona ndikire wira ngihurirwo thimu ni mutumia umwe utuku
Hĩndĩ ĩyo thimũ-inĩ rĩ mwana arĩrĩte aratĩra kiuga mami witũ ndũke ũndeithie na niĩ ngũkua kĩrigwo atĩrĩ mwana e thibitarĩ kwĩna ndagĩtarĩ metirwo nĩ atumia matiretekanga metoro na mwana aturirwo na mahũrire mbica matirĩ kĩndũ monire ai niĩ ngĩthiĩ ngĩra mami roka kuo kĩroko tene mũno ndagĩka ya mũico nĩguo Soldier okire tũgĩtũma mũthuri wa sister yakwa ũyũ tũkũrutaga wĩra nake rĩu nĩ inũkire gĩcagi nake ngikara gĩcagi no tũrĩ na ngari ĩrĩ tũkĩmatũma magĩthiĩ ũtukũ magĩthiĩ makĩoya Soldier nĩwe bathire gũkĩria ndagĩtarĩ magĩũkĩria ndagĩtarĩ magĩthiĩ makĩmera tũrahũrĩrwo thimũ tũkerwo mwana nĩ arahĩirwo mũno mũrenda atĩ kana tũmũkue magĩkiuga aca makĩmwe ndawa mwana akĩhorera na agĩkoma kĩroko gĩkĩ kĩngĩ rĩngĩ na mami roka kuo na niĩ njũkĩte tũgĩgĩikũrũka tũgĩthiĩ tũgĩcaini niĩ mwana wakwa ngĩoya ndikwenda gũthondekerwo rĩngĩ ningĩinũka na mwana wakwa gũkinya gũkũ rĩ na tũgũthiĩ na mũthuri ũyũ rĩu muoka Nairobi o mũthuri ũyũ rĩu ũyũ na ngari ĩno itũ tũkũra na ngari ĩno mwagũrire atigire mũhiki nyũmba atigagwo ro na kũu nĩ tũgĩũka mwana tũgĩthiĩ Gĩtengera tũgĩthiĩ Sharom nao rĩ makiuga matikũhũthĩra SHA tondũ mwana ũyũ nĩ akinyia mĩaka 20 kĩmwĩra tũtirakua ngoro nĩ tũthiĩ Mbagathi tũgĩthiĩ Mbagathi tũgĩthondekwo ona ndegũkomio matamaka mwana wao arakometio wiki ng'ima na ndekũhona gũkũ na ndegũkoma tũkũrara ũtukũ mũgima tũgĩthondekwo gũgakia kĩroko tũkaheo ndawa na gatheco macindano na tũkerwo tũinũke tũnyue ndawa icio within 1 week tũcoke tũke arorwo rĩngĩ tũgĩcoka mwana nĩ higo ciĩ sawa tondũ nĩ tũronda twarwarĩte akĩheo ningĩ ndawa cia wiki ĩngĩ mwe ningĩ tũcoke mwana akĩagĩra na akĩhana hĩndĩ ĩno yothe rĩ ũrĩhagĩrwo thibitarĩ nũ tondũ gĩbanda gĩaku nĩ kĩahagũranĩrio hĩndĩ ĩno gĩtirĩ kĩramomorwo no ndĩraruta wĩra no ndĩratiga mũndũ rĩngĩ ngathiĩ ũguo no rĩu wĩra ndũrĩ na kũrĩa ũrĩ koguo tũbeca tũrĩa ũrathũkũma nĩ twa thibitarĩ kĩrĩa gĩothe ũracĩvĩte nĩ thibitarĩ nĩ thabarĩ no na rĩu niĩ mwana agĩthiĩ akĩgĩthondekwo na tũinũka mwana agĩũka akĩigua wega rĩu gĩtiribũ gĩkĩ mwana aigua wega rĩ naho tũkũhagũranĩrio gĩbanda na rĩu niĩ ngathiĩ ngetha handũ hangĩ na ngaiga rĩu no rĩu tondũ ndũkire nginya na mbeca ĩyo no mũthũ nĩ ndũirie ndeni ĩyo ndatũkombire gwatara gĩcokia kawĩra rĩu ngũiga tofauti tondũ rĩu andũ ngĩgĩkinyia ndũrĩ na space ya kũiga matunda rĩngĩ na ndũrĩ na handũ hega ha kũiga matunda rĩu ngũthiĩ njige soda maĩ tũindo ta tũu ngĩanjia gũthũkũma hau rĩrĩa hau mĩthũkũmĩre-inĩ rĩ mũtumia ũngĩ warĩ na ka-M-Pesa hau akĩnjĩra nĩ aretha mũndũ wa wĩra ngĩmwĩra ndekĩre na kairĩtu ngĩnjĩra ndũgĩthiĩ ũndehere ngĩmũrehere agĩkenda mũno tondũ tondũ waikaraga o mũciĩ rĩu no nĩ kahonire no na mwĩrĩ ũrĩ o weak no nĩ araguthagũthũkĩrwo ngĩkarehe agĩkandĩka mĩeri ta 2 akarĩha na ndakarĩha mbeca nyingĩ no wega tondũ handũ waikara mũciĩ ũguo agĩkandĩka akĩruta wĩra o marĩa wĩra-inĩ makĩruta wĩra rĩ rĩngĩ nĩ karwarire ũtukũ karara rĩngĩ kanyitagwo nginya rĩngĩ nĩ kũharwo I think kidneys zikianza shida rĩtitũ maũndũ tũingĩ rĩu koguo kĩroko nĩ egũkorwo wiki na ndangĩhota gũkĩra na ihenya eharĩri na ihenya ime na ihenya nĩgetha mbaitha igĩrĩ akorwo akinyĩte wĩra ai mũtumia ũyũ ikinya handũ akĩanjia kũmũragia karĩ ũyũ ũrwaraga niĩ ngĩrakara ngiuga aca reke aikare nyũmba handũ ha kũũria ciũria ta icio agĩikara nyũmba akĩnjĩra hau aima harĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ hena mwanake mathomaga nake na mwanake ũcio aramwĩrire we athire Mombatha na ena wĩra wa kũrora mũciĩ wa mũndũ na mũciĩ ũcio wĩna ngũkũ na kwendia maĩ na niĩ nake mwanake rĩ arathomire driving so anataka kĩtonga gĩake rĩ kĩna wĩra wa hardware so arenda kuma wĩra wa nyũmba athiĩ hardware-inĩ akuage transportage icio materials na rori agĩkĩra morini we ũgwĩka ũguo ũkei rĩu ũikaragia mũciĩ ikare mũciĩ ũrorage ngũkũ na maĩ na niĩ thiĩ kĩ morini agĩkĩnjĩra ngĩmwĩra nĩ sawa ũguo nĩguo ũrona wega na wĩcua ndũgũthiĩ gũkorwo wĩna thĩna na kũu akĩnjĩra aca mamu nĩ ngwĩrora niĩ ngĩkĩra mwana wakwa nĩ sawa tũkĩhoe wegi na agĩthiĩ akĩoya ngari na agĩthiĩ mwana na kũu na ndaikarire mũthenya ũmwe rĩu hĩndĩ twĩ mahoya ma class 8 ma kairĩtu gaka kangĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo mwanake ũyũ rĩu akĩnjĩra morini ona nĩ arwarire ona twĩ thibitarĩ arwarire ũtukũ nginya nĩ erũmire rũrĩmĩ twĩ thibitarĩ ngĩmũria nĩkĩ gũthire akĩnjĩra niĩ ndĩronire etoro tu kĩũndũ kĩramũnyita areka atĩa arang'ang'athara no nĩ twathondekwo nĩ kũinũka ũcio gĩthira tũgĩikaranga ningĩ akĩhũrĩre ĩngĩ
tuikarangite ningi akihurira kije ndona mwarini no arehirwo ni mwiri o muthuri uria ngimwira mwana wakwa nderewa ni arwarire kuringana na uria nderewa arwarite ri hati bata ikare kuraihuna na nireke njoe mwana wakwa njikare nake ona wira ucio reke wikare agioka sister yakwa yo munini ri hindi ne matiganire na murume ni acokire Nairobi moka maiga wira ningi ne maremano na muthuri ni oka gwakwa guikara gwakwa ruko gwa raruta kawira karia muthuri akumutigeire okaninia o uo tugiteithanagia sister yakwa ngimwira koguo ni wena warathi Mombatha agire mwana nini ni ngutigwo na ciana riu kwena gaka gakwa kahi kairetu na twake tutatu nini ngutigwo na ciana wegira mwana sister yakwa no guthia uyu muthuri no kuruta fare uyu wanyu na uri ungi agithie Mombatha akioya mwana agioka hwaini niona matikunjira makinyire thaa 7 cia utuku guku o mundurume ona ngari ciake no yo guthia mawoya madrop akia madrop gwakwa uguo ciana ciaku ndari thina ona muthio ndari thina idari thina ona thaa ici uguo ti njoe thimu ndimuhurire ndimwire ndirende no egwika riu nikio ndaigire riu tugikare muthako wa Nairobi tugirire tugwika atia we ikara no cio no ndagubatara no ndikuoya ni riu nani ri ndabatara kiria ndirenda ri ugu provide tondu nani ri gicangire muturire waini waku kurugama ona ndu gicangire wakwa nani nugame mwana wakwa agikicokio mwana anje kurwarira hau riu serious riu tiga uria arwarite mieri kadhaa akihona na agicoka form agwa kiroko akagwa utuku akagwa muthenya ari njuru wari uhuru muraihu riu ni ndamurokagia hau ndaikaraga hena ka dispensary hau hakuhi ndakinya kuu ri no mai agikirwo mai agacoka form tukainuka agithii ni gukuwa tukiinuka ni aria tukara githekaga maundu ngia ni ungigeria gwiciria ndungimenya ni ati ni tugitwara no huo uhikinya hindi imwe mwana agikoma ngikira utu muthenya ucio kwanja thirite wi mwega muno na ni nduirie mbica cia muthenya ucio he kana ka neighbor ni akendete muno agithia akira mutumia ucio negere kana gaka gaku agithia kioya he murata wakwa wokirite gucera muthenya ucio na kena kana gake kahi agioka kira brother yake atiriri gaka nini oya thimu ya mamu utuhure mbica na kana gaka kene na kana kau agaturagia Facebook yake agaturagia thimu-ini yake akahenania akoya kana gaka ni mahanaine akoya kana gaka agekira na agapost na kaiga family akahenania ni gake ahenanagia ni gake agacoka koya mwanake uria kumwitite na gana nake agekira kaiga family riu andu ni ngwiciana naona ukona muthio ni mariga guka mwana agithire ku tondu matikinyona na mwana ni andikiri na mwana riu ri muthenya ucio agithia kioya kana kau agioka agikara nako hau sitting ikarite nako hau turi na sister yakwa na ciana ciake turaikara nyumba imwe ona thibitari tuthia nake tuthia na sister yakwa turi ri hindi yo broti ngima gutiri mundu nginya umiroragira ni mutura muritikaga mundu mugima na menye mwitu mwaikara ngoroba koguo kumuikurukia stairs agwa na menye mundu arwara ni muritu titari murwaru koguo na mumukue na mugongo ona gutiri mundu ngimuria mwathiku mwike tukamutwara thibitari akahona na agoka riu muthenya ucio kiri akioya kana kauga kamutu akagirire gwake twaikaraga o ni opposite mirango agithia kira mutumia ucio ndirenda unengere kana gaka gaku ndirenda guthie nako gwitu mutumia ucio akimwira na niweka wega ndiraruga na thitofu ni gutoga tondu kari kana kanini kari ka mieri thitofu ni gutoga ndendo ndithie nako basi moji karira nako kwanyu ayuka ikara na kana sitting akira murwanyi no ya thimu ino ture mbica na kana gaka mutumia ugukite gucera gwakwa tukihurwo mbica nyingi muno turi othe nginya mutumia ucio nginyani sister yakwa muthenya ucio ni athite gicagi tondu twethaga makorofia tukiendagia maya ma hash agithie tuikarite hau ri akihurwo mbica nyingi muno agicoka tuikarangite akioya kana kene agicokia nigwa twenie na mutumia uyu sister yakwa ni athire gicagi gwetha makorofia na kiroko giki kingiri kwina makorofia meru thito ndirabatara gukira thie ngendie ni mwana atwara mwana wene okire athite na thiini okire akioya thimu yake agithie akimiga hau na agithi na thiini
twakomaga nake ndakinyite handu gakomaga nake tondu ndiramenya riria kurwara nigetha ngararaga ngimuhutia arafu riu akinyite handu ahuta ni thina riu koguo ndararaga ndina irio na tiehe ndimuhe aya ka brother gake ga kanini ona ana agiuka gukua ni akendete muno riu angiarwarire akeraga Ryan etagwa Ryan ukauthie duka-ini ungirire dawa hindi ndari gutire cash agakanengere thimu yake gakira thimu ino ri uthie haria duka-ini ugure dawa undehere kana glucose maita maingi ni glucose tondu niko gwagwaga akamwira thie ugure glucose mwana ndoi nginya M-Pesa unde kumenya uri egwika mwana ndathiaga athia duka-ini akaiga nengerwo glucose agathie kamuringeria kamuhe na giciko Ryan agacoka form agacoka koya thimu iyo akahahurira ndirikanaga rimwe kana kau gakwa karikia kigeranio ri ndateithirio ni andu uguo rugano rwakwa rugithie Citizen kairitu kagure kahitukite na mamu ndare na uhoti na gugituika mwanake ucio woire mbica akiheana namba yakwa MC umwe kuma Nyeri niwe wahurire akinjira ndonire rugano rwaku Citizen TV imwira akinjira hena mundu gakuhurira thimu rucio rucini na ndirenda ukathie kuria gukwira ugathie ngimwina ni sawa kiroko kwa kiakihuri muthuri ucio akihurira thimu akinjira ndirenda uke tauni before ahurire thimu ngihurirwo ni ungi tondu nona namba riu ni nyianirwo akinjira ndirenda muthuri ungi akihurira akinjira ndona rugano rwaku Citizen na ndirenda guteithia mwana ngimwira ni sawa kijuria ni wonete uteithio ngimwira bado ino hena muthuri uhurire thimu na njira hena ungi kuhurira no ndari arahurira kinjira wiku ngimwira ndimucia kinjira koguo yuka tauni ngimwira ni sawa kinjira uka audioni ngimwira ni sawa ngira sister yakwa we ni ndiguthi de wiki tondu ni ndiretirwo na gaka kana bado ngimwira twathire tunyitite mwana ucio ngari na ni mwana munene tondu na fare ya gwikinya tutire riu uyu murwaru ata uyu murwaru twamutiga nyumba na hindira Citizen igioka ri kwa sama gikinya muthenya ura makinyire tondu mokire nyumba gwakwa krigetha moe video icio ri makorire rwarite aikarite gitino guthithina arathina kwina heho makinjuri tariki mwana uyu anathithina uguo ngikimera mwana wakwa murwaru nona thaici ni murwaru ona ucuru tondu matigukite ucio ri matiatindanire makiki host gaka karathi thukuru na maundu make na magigithie magikinjira ni tukona na here on here it was on Tuesday tuikara Wednesday on here twathire Thursday ndahuragirwo thimu ni andu ndakuona Citizen nikiureka ngimera no muturire ngani no horo ni gutire mundu ndatindanire nake riu muthenya uyu Ryan kuoya thimu ahurire ri tumite tauni kugira uteithio wa kana gaka kariku Sharon niko gakeri wa mbere ni Maureen wa keri ni Sharon wa keri ni Sharon ni twatiga Maureen yes Sharon ni thukuru arathi niguo uteithio uri uretha arathi form 1 ni wona uteithio mwana etitwo national school no nyina ndari kindu mbeca ni aharirio ni murimu wa mwana uyu mukuru koguo ri ni gatea ni kwagia murata aya tuguthia nao gwetha ri KCB family Equity gutiro no imwe ya njoera ni waiyuria ku guothe gutire kundu itathire ni ndaiyuria ciothe na gutire mundu no mwe KCB no mahurire after kuhurira ndametereire December yothe ndiamonire January ne yoka ciana ni ciache kuingira thukuru na nie ndiri otia no shopping ri ni hairwo ngirito endi ni mundu uri uria na ndagura shopping na ndaiga nyumba na maratathi make mothe ni njiuritie kila kindu giothe ndina kio no ndire na uniform na ndire na school fees na school fees haya yandikitwo 78,000 na ndire ona 10 no ndina we hako mwana wakwa ni arathoma na ni arathie thukuru riu Sharon Sharon ni eguthie thukuru muthenya uyu Ryan arahurira thimu ri ya mwari wa nyina na mwari na thimu ya mwari wa nyina ri tumite gwetha uteithio wa Sharon tutigire Maureen wiki mena Ryan Ryan ona ciana cia sister yakwa igithi guthaka Ryan ndathia guthaka aikaragia mwari wa nyina Nigo waya thimu ajira atiriri hey mam ebusikia benye Jane ana twamwitaga Jane etagwa Maureen twamwitaga Jane riria heirwo ni cucu wao
Hebu sikia venye Jane anangorota, mimi sijui amefanya nini. Akigirira mori-ini gutu-ini, thimu-ini. Taigura mwana arangorota ri. Ngikori umefanya nini? Kile nimeenda tu kwa duka nikaitisha glucose na nimempea. Kimwira kama umempea ni sawa. Wacha nikuje niko kwa gari nakuja. Riu hindi ni thire tauni. Muthuri uyu wake ri uhurire thimu ri ahurire thimu anjuria ne kana ninyonete ndamwira aca no hena mundu kuhurira ndari very genuine tondu ndiendaga maundu ma kuhingicania andu hena mundu kuhuragira thimu no ndahurire na niwe njetere no akunjirite nguka tauni akinjira ni sa woka tauni ri ukahanda audion na wathie gutuma akurehere nini school fees ya mwana term 1 githie na ngeheo ni kana na ngeheo school na mundu itoy ona tiwo guka egutuma mundu wake wa wira andehere njira-ini na ngene school fees ni na ngeinuka na ngitiga na tukirikania uyu ngi nake ni ahurira thimu riu ni ahurire thimu anjira thie hoteli yake ni hoteli nene muno tauni o iria icio cia Odeon o hau kienda ngithie ni twatungana nake ri ndaingira thiini ri ngimera nderwo ni Mr fulani njuke guku ena bata nani acio makinjira makihe andu wa guikara agiuka akiuka ndeheire term 2 and term 3 ni wona cia mwaka mugima no wathira akinjoya akindwa agitutwara turi atatu ri ni sister yakwa na kairetu gaka twithie hoteli ri kugiguru kiuga twetie kiria tukiria tukiinuka na homo Ryan ye kuhurira thimu anjire mwari-ini muru ni arwarire na kimura ndi ngari nene njukite riu haria twaheo term 2 term 3 muthuri ucio agithie agicoka agiuka akinjira from today kuendelea na mbele kiria batara kwa kanjira kuma form 1 mpaka form 4 sasa akinjira ni tutiarikania na form 1 imeisha ndio nini ndoka na ndamwira genuine ni uheirwo cia term 1 na kiakuhe term 2 na term 3 nuona riu ri akinjira si form 1 tumemaliza kumanagia na hau form 2 form 3 form 4 nitamalizia ni mimi nitakuwa nikilipa bora unanitumia wakifunga najipanga na ni gikimura ono muthi tukicemania nake ta makatige kwira ni uyu no ni njui hoteli na ni njui haria akora tondu riu no na sura wa monire mutenya umwe no ni arihaga thukuru Sharon angioya ngina thimu yakwa mwandikire message ya needs anamtumianga Sharon ni form K ako form 2 anaenda form 3 haya ni mwaheo uteithio wa Sharon na university ndani agathie na Ryan akuhurira kwira Morini ni arwarire twakinya muci twakora ni manie kurwarite no ni ahonire ari fane no mutige okire athambi ari mutheru muno okire athambi indo na thambie nyumba na bange nyumba ucoke mukore ehurire ni arwarire riu sister yakwa tondu ni matitiganite muno ri aikiringe kama 10 years ni mari jokes muno riu akinyaga murango-ini amuritie haya uri hakuo kana ni uthire riu muthenya ucio ri twakinyiria amuritie riu riri riu agakinya makajoke magatheka no cio gathira no tondu nwana ararwara ndagika no arware na nuthitha acoke ya hone na njie wira na aruge ono kirago moria niki muruganirie mairio maana atia ndari ruge ni agukuria ma ni mairio mari kuru murugire ma ndingiria ni akaingira riko akaruga ciake na hindi uma gitanda-ini arwarite mamurwaru piu riu twakinya twikora ni akihonire tugigeikara ithue riu muthenya uyu kurwara piu muthenya uyu akoya kana kene akaikare nako ri ahurwo mbica nyingi muno ri aria na oya thimu yake tuika ni gwichat kana niki ni ndia tinda na arikia form 4 ri ndokire ngimuhe thimu ira ndahuthagira ngigure ingi koguo ruo na thimu njega ni kuhota kuingira niki agikere na agiwa thimu yake kiigathi agicokia kana kene agiuka ingirite na thiini ngimuria wathi gukoma na ndurite akinjira ni nguria ndakoma nyingi mufuata tondu ndamenyaga dalili ciothe ngimufuata ngikinya ririri mwana araita mai taruwi na ima mwega mundu kuhuragwo mbica mundu guthekaga ona ngikuonia mbica icio no umake muthenya uria arwarire ngithii kimwikaria thi first aid ya mbere yako kumuhe glucose toto tiramenya kana ni sukari withi tukimuhe glucose twamuhe glucose ri ngicoka ngioya irio ngianjia kumuhe agicokwo ni thayo na agikoma
twakoma utuku arairie agĩthi kahinda ndia kwĩra ngindi nĩ ciarehe thĩna ciĩ maũndũ maingĩ mũno rĩu araraga agĩthi kahinda gũgĩkĩa gwakĩa rĩngĩra mũtumia ũyũ mũrata wakwa atĩrĩrĩ to nĩ ararire ngĩmwĩra ũkũndorera mwana ũyũ nita makona nĩ ingĩagire kwĩra mũndũ andorerera aya nĩ andorerere Morini ũkũndorera mwana ũyũ thiĩ wĩra tondũ makorobia mau nĩ meru na hatirĩ ũndũ ingĩka na tondũ ndona nĩ acokwo nĩ thayũ rĩ we ũkũmũndorera niĩ thiĩ wĩra wona kadaririo gothe ũhũrĩre thimu niĩ ngĩthiĩ nĩ thinacara niĩ ngĩthiĩ wĩra ngĩthiĩ kwendia makorobia nake Ngai mũthecu akĩhe favor ũguo ndĩmarutĩte nĩguo customer ciokire ikĩgũranga by the ĩmwe-inĩ rĩ madam ũrĩa akĩhũrĩra akĩni flash hĩndĩ ĩrĩ na credit ngĩhũra credit ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩmwĩra nĩkĩ akĩnjĩra ndaigua njĩni ya ng'oro to rĩmwe na kira na ndĩrona agĩita thakame na kanua niĩ ngĩũka ndoka ngĩhinganga wĩra ngĩũka ndoka rĩ ngĩkora nĩma nĩguo Morini ahana ngĩmũruta hĩndĩ akomete gĩtanda gĩakwa na kĩarĩ igũrũ ngĩmuoya ngĩmũiga gĩtanda gĩkĩ kĩngĩ kĩarĩ thĩ hanini ngĩmũrora rĩ athiĩte nginya kahinda no ndĩmũcenjirie nguo icio ciothe ngĩmũcenjia nguo ciothe harĩ na atumia mokaga kũnjerera mũthenya ũcio magĩũka ngĩmera magĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra nĩ maroka tondũ nĩ maiguĩte kamũrimũ kau nĩ ihinda indo nginya nĩ ndigire gũthiĩ kanitha tondũ nona ndĩrĩ na time ya gũthiĩ kanitha tondũ wa mwana no nginya ũikare mũtumia ũcio arĩ nĩ wa kanitha tũthiaga kanitha nake makĩnjĩra nĩ megũka ngĩmera nĩ sawa no niĩ mwana nĩ mũrwaru ona ngwĩciragia gũthiĩ thibitarĩ ngĩnjĩra before thiĩte reke tũ magĩũka moka rĩ no mwana ũrĩa akirire rĩrĩa ahũrirwo thimũ ndarĩ arokĩra na ndarĩ na thĩna ona wamuhutia ti mũhiũ na hatirĩ ũndũ ahana ahana akirĩte o ũguo iwa moya moko marĩ o sawa ati atĩ nĩ mũmũ kana kĩ no before rĩ twamũtwarĩte Machakos na kĩro ndarĩ thakame na agekĩrwo thakame nona rĩu nĩ akoma aya nao nĩ moka makĩnjĩra aca aha rĩ ndũkũrara na mwana ũyũ thiĩ gũkũ nyũmba ĩno ũmwarĩ na ngari akĩnjĩra rĩu mana ndinoka na ngari tũgwĩka atĩa ngĩmwĩra atĩ na thĩna o ũyũ rĩ o mũthuri ũrĩa thimũ gũka agĩũka aya nĩ ndagiragia gũka wa mwĩta akĩrĩ wĩra-inĩ rĩu nĩ mũthenya aragĩirio he hĩndĩ mwagirĩtio ũtukũ agirio ũtukũ nake rĩ agĩta best yake akĩmũnengere cabi cia ngari oke angue nake best yake ndimenyaga ũrĩa gwathire ithuĩ tũgĩthiĩ twathire gũkombora ngari na sister yakwa na kũu bara twarĩhĩirwo nĩ arata na mũhiki ũyũ rĩ ũrĩa igire rĩ nĩ oĩ nũ mwĩtaga nĩ akĩnjũĩ rĩu ona tũgĩcemanĩtie piruka ire tũgũcemania o gũkũ andũ-inĩ nĩ okũu andũ-inĩ tũgũcemania mũtikũnyitana macati nĩkĩ niĩ ndĩ mũtumia mũgima niĩ ndikũnyitana macati na mũndũ nĩ ũndũ wa mũndũ aca na tondũ ti atĩ nĩ mũthuri atĩ he handũ twathĩte tũtagĩtwathiĩ nginya kwao ũratindanĩra na mũndũ akinena mũtũrĩre wake nawe wĩna waku nĩ mũndũ atwarane na mũtũrĩre wake kũrĩa gũtwarana koguo nĩ anjũĩ na nĩ aramenya namba yakwa na nĩ amĩmbrokaga ndũkahũre ona nĩ amĩmbrokaga maita maingĩ mũno na niĩ nditindane tũkĩmwĩta agĩũka agĩkua mwana kuma stairs-inĩ na moko akĩmũtwara ngari-inĩ tũkĩmũtwara thibitarĩ tũgũthiĩ Kitengela tũgũthiĩ Saitoti iko Kitengela twathiĩ Saitoti rĩ mwana akĩrorwo makiuga pressure ĩ igũrũ cukari wĩ thĩ na ndarahuhia no matirĩ na ũteithio thibitarĩ nĩ ng'ome hĩndĩ ĩyo yarĩ thibitarĩ nĩ ng'ome 2024 thibitarĩ ciarĩ ng'ome magĩtwĩra tũtirĩ na ũteithio wanyu tafuteni hoci iko na magĩtwĩra tũcarie thibitarĩ na Mĩrukĩ tũgĩkĩrwo Mĩrukĩ tũgĩthiĩ Kitengela medical twĩna kĩndũ rĩu ũyũ ndiũĩ kana nacogaga ndarĩ niĩ ndirĩ kĩndũ heirwo nĩ atumia arĩa 2,000 arĩa megũgĩte kũnjerera ici nĩcio ndĩnacio mũhuko thabarĩ ĩkĩanjĩrĩria mũtigũkĩrwo hana twarĩhĩria ngangiri 12 ũtukũ ũmwe tu na tũtinarĩkia tũtinarara ngiri 3 nĩcio twathondekwo nacio rĩu kũrorwo gwĩkĩrwo Mĩrukĩ-inĩ nĩ twanjia gwetha thibitarĩ rĩu ĩrĩa ĩna ICU ya kũmũtwara thibitarĩ ĩrĩa ĩna ICU aya matirĩ Kenyatta nĩ kũgome gũtiroyanwo twĩna mbeca cia gũthiĩ twĩrĩtwo tũthiĩ KU nĩ tũrĩ mbia 200 tũkũiya kũ thaa icio cia deposit kandi nĩ megũgĩtĩkĩra yakwa rĩu na mwana nĩ mũnene matiretĩkĩra tũkĩrwo tũthiĩ Kijambe distance ya Kijambe ya ambulance nĩ nene mũno rĩu mwena ngari yenyu no ndĩngĩmũteithia tondũ rĩrĩ Mĩrukĩ mũgwĩku arabatara Mĩrukĩ na nĩ ekĩrirwo Mĩrukĩ-inĩ oh my god
aya nao ri na ujanja wao ndagitari ri makikihura thimu Kenyatta makigirio makirwa pana tuchukui makiwa nona ku twahura turathie ku ona matugirie tuguthie ku tugethie ndagitari ucio ndamwendire no na ndimwiri ndiamumenyire ritwa agitutwara twakinya gate-ini ri agitwira no wa muto maguku tukimwira ni twahura thimu na twerwo tuke inde tutinerwo twerwo tutigathie tukimwira twahura thimu na twerwo tuke ndagitari akiuga ni njugire ugutire arwaru maroyo nake akimwira uyu murwaru arabatara thibitari na ICU na no nginya ngirehirwo ku tuthaitere moyo wake matiaregire utuko ruma aya ambulance ri ni matutiga na hindi ambulance no igwe tutiuma mbeca no na mutumia ule gukite muthenya kunjerera niwe twahurire thimu tukimwira ithu ni tuthire Gitengera mani majirite bona urere ukwirwo utwire mari atumia ega magikijira ndimere ni ngikimahurira thimu ona niwo kumahurira thimu tondu nake no aratake ni endo mowaine muthuri uyu amahurira thimu akemera atiriri he guku twerwo tuthie Kenyatta na ambulance retia 10,000 na ni mbeca iria nyuma nacio ri riu ici 3,000 ni wanyuma na 2 nake ruta inya twari aciathira tutire kindu ambulance retia 10,000 tugwika atia okay mutumia ucio kiriria aria aratoka akwa othera taruta wira nao kiria mundu nake anjikiria 10,000 keigana mutumia ucio mwenyewe arutire 10,000 na ndi ndamucokeria no muthi ndi ndona no ni njui ni ndiriona akitwikirio mbeca tukiria ambulance tugithie riu uyu uri ndegugithi tondu muhiki ndegukirigo kairi na ni thaa 8 cia utuku riu na thimu ni njui no irarira no haria ni itari na cuguri tondu ni ndina cuguri na mwana wakwa ni njui no arahurirwo thimu cia gukurio kayo ukiriku sister yakwa rigicagi agiuka utuku ucio okire direct ya hanaso ukura Gitengera tugigira ambulance riu tuguthini na sister yakwa turiri nginya Kenyatta tukurara kuwa ni matutigane magithie tutigwe tucugurikire mwana bitu twikarire kashoti utuku wothe gugikia gitinda kashoti muthenya mugima sister yakwa gwake ni inugire ni undu wa twana tutu tungi riu twahuraga thimu mwana wakwa nowe waiguaga akoya thimu tukamera ukira imwiharirie muthie thukuru rira twathie thibitari utuku magagiukira magathie thukuru nona ni au ni inuka kiroko ni ndatigo ndi wiki riu ni ngikiuga atiri ndingiinuka mwana wakwa tatwaritwo wo ndingigithie tuku na ingigithie niki gitira muthenya mugima mwana wakwa twaragwo wo ndi thaigire cio tuku riu nake ni okire muthenya riu ni okire kundora hwaini ucio riu ni oka kundora mwana ni atwarwo wo ndi na athia heo nginya gitanda hindi aria miruki-ini iyo ino ya kawaida ya gutumirirwo tukinu agioka riu ndu kimuraria tukiinuka muthenya uyu ngituyukira na arata acio akwa tukiroka okuo nginya kiriu twaroka okuo ri kitanda kiria ndimutigire mwana ndariho ndari hau nduruona nduma ndonete nduma muthenya ni hey ndona cucu mukuru ngimure ndiratigire mwana wakwa guku makenjia kwirana magitwara karumu fulani makenjia kurania no rari njuti utuku no rari hey dakika ya mwisho niguo ndagitari uria wari kuokire akimenya akinjira mama Maureen ngimwira Maureen ako CCU critical condition iyo agithia akikinyonia na agikimona ngikora mwana wakwe ekiritwo nyamu iria ciikiragwo wegathienda na macini iria ciikiritwo mwana ucio na ndungenda ku imagine kana ni mundu uyu mugoyo nikikiona mwana na hindi tutire twari kumuriria turaririe kwari date 18 ona ndari aria kumariria huraga mbica kumariria komire uria komire na kiugo kia mwico kire ni twaritie nake muthenya ucio kwari mweri wa 3 2024 mweri wa 3 ndamuririe uraigua atia kana kwe cetirizine tondu ni igwa raigua ni araigua heho ni araigua githuri kimwe kana ngwe cetirizine akinjira ingi mwega cetirizine na kemeria kuguru ndari araria arioha na ni ekiro mama cini ni ekiro maido kira mahali ekiritwo yoka gikionio gikiwa no sawa bora ho ne ndaikarire gitandini kiu gia thibitari mieri 3 no 3 months kuma mweri wa 3 ahurukire mweri 31st wa 5 na ahurukire atari aria kiugo na kimwe na tare mahau gitari na tare mau akagirwo maundu mothe ni ndagitari hau ni ndia muhutagia tondu nona critical condition so ukwa kunanga hata mkiingia mnaingianga watu wawili na mweke mask na ni hivyo so sikuwa nafanya chochote sasa mimi nilifika hapo jikare hau tu gitanda-ini ndimwarerie ndagitari manjira ndimwarerie ni araigua no ndio ni kana ni igua ka ndaigua no manjira mwarerie ni arakuigua ni ngamwareria
ngaikara hau nginya ndarutagwo nĩ soldier rĩngĩ ndĩrĩinũka thaa 2 cia ũtukũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndekaga nĩ gũkoma gũkĩra gũthiĩ thibitarĩ ndũrĩ nginya wĩra nĩ ũhingire kawĩra rĩu sister yaku no arathũkũma rĩu wike no rĩu ũyũ nĩ aragĩtũteithĩrĩria nyũmba ndiarĩhaga mũthuri ũyũ nĩ akũrĩha nyũmba akarĩhire karita rĩmwe tu tondũ ikarĩte mĩeri 3 itarĩ ndarĩha ona mũthuri ũcio mwene broti ndandĩhirie anjĩrire ndige nacio nake atha mũtumia ũcio warĩkia atĩka anjokerie mbeca iria tondũ ndaima mathiko nĩ ndokire ngĩmũnengere 10,000 akĩmwĩra anjokerie na nyongerere nginya deposit ciũke ci 20,000 mũtumia ũcio anĩire 9,000 icio ingĩ ciothe akĩrĩa na ngĩkiuga no wega tondũ ũrĩa magĩcirĩte ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire eke ũguo rĩu niĩ ndaikarire gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ mĩeri 3 ndarĩ akwarĩria ndagĩtarĩ nĩwe aroka akaria nawe akakwĩta kwĩna ndagĩtarĩ anene hĩndĩ ũrũ mwana developire mĩrimũ nona ndaraima harĩa arĩ higo nĩ irehire thĩna nĩ ndoka nĩ ndetwo hakiri nĩ ipunguire rĩu ndiũĩ kana nĩ gũka atĩa nĩ nderwo rĩu manjĩtaga o mũthenya makahe mũrimũ mũgeni makanjĩra athimirwo mathugumo maya mararĩhio 20,000 atĩ angarorwo mũrimũ ũrĩkũ ndirĩ ndageria kũhũrĩra famĩlĩ ĩno thimũ gũkũ aciarĩtwo gũtirĩ mũndũ ũreyumĩria makanjĩra thiĩ tũcarie kũrĩa kwĩna raithi ngathiĩ ngacaria gũtirĩ kĩndũ mandaithirie nakĩo hĩndĩ ĩno mami witũ nake ena cancer gwitũ ũguo tũraikara na sister Nairobi nyũkwanyu okĩte thibitarĩ no ona mũthenya ũyũ mami egũkua mwana wakwa egũkua rĩ nĩ tũratwara mami kiriniki o Kenyatta ĩyo rĩu mũthenya ũyũ rĩ niĩ gũka Thursday ngera sister yakwa niĩ rũciũ ndigathiĩ thibitarĩ ndĩraigua ndĩ mũnogu akanjĩra ũkĩte mĩeri 3 non-stop o mũthenya tondũ nĩwona mwana ũyũ ndarakĩigua koguo we nĩwe ndagĩtarĩ ekwĩra progress ngĩra sister yakwa rũciũ ndigathiĩ thibitarĩ we ũgathiĩ ũtware mami arabu thaa 7 ciakinya ũthiĩ wone mwana na thaa 10 mwarĩkia rĩ niĩ ndĩrenda gũkoma ndĩrenda kũhurũka hĩndĩ ĩyo ndirĩaga ndatũragio nĩ kajuice ka matunda ka brand izagwo brand iwa ndakinyaga hau Kenyatta nja ngagũra ngaingĩra ngathiĩ ngaikara thĩ nganyua ngaingĩra harĩa gatĩ ndakinyaga ndagĩtarĩ makahe gatĩ ona ũmũthĩ ũngĩ na ndagĩtarĩ aratakwa kũu tũracemanĩtie na ũmwe mũthenya ũngĩ o kũu njikaraga arandirikana niĩ na ndiramũririkanaga anjũria Mama Maureen kamwĩra ni nani mimi naona na familia lakini sijui ni nani tulipatana wapi kijana nikikumbusha mali tulipatana labda utasikia vibaya kimwĩra hapana kijana tulipatana Kenyatta ndio ndamũririkanire rĩu niĩ ndatũraga kũu njikarĩte ndagĩtarĩ nĩcio ciokaga cikanyũmĩrĩria ikanjĩra Maureen nĩ egũkĩra Maureen ana mũtumia ũmwe warĩ mũtarani mũtumia ũcio nĩ okaga akanjĩta akandwara karumu kwanza rĩu rĩrĩa monire wiki ya mũico nĩ yakinya mwana nginya nĩ anjirie gwĩkwo iyo ya gũtheria kidney dialysis nĩ anjirie gwĩkwo dialysis na mwana ndareigua ndarĩ ũndũ ekaga atũraga rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa anjirie kwana tareigua ohanĩrĩirio na gĩtanda nĩgetha ndakagwe ndarĩ ũndũ areĩkĩra ndarĩ ũndũ akĩhota rĩu ndagĩtarĩ ũcio nĩokaga akanjĩta ũrĩa wamwadimĩtire nĩ anjĩtaga makĩhũrĩra thimũ ndĩ cukuru harĩ meeting ya Sharon rĩu na kũu Nyandarua makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra Mama Maureen ngĩmwĩra uko hosi ngĩmera hapana siko hosi leo sister yangu ndiye anakuja hĩndĩ tũraruta na sister yakwa tũrĩ tondũ niĩ ndaga gũthiĩ we nĩ egũthiĩ ngĩmwĩra mimi niko Nyandarua niko meeting ya mtoto akijira na kesho utapatikana ngĩmwĩra nitapatikana nitakuja makĩnjĩra sawa ukikuja kesho ufike by saa 2 hĩndĩ ũngĩ na soja nĩ mamenyete nginya matianjũragia ndakinyaga nyingĩrĩte makĩnjĩra ndahetwo nginya password ya Kenyatta nĩgetha ndaikara hau nja tondũ ndatindaga mũthenya mũgima ndathiĩ thaa 2 ndĩrainũka thaa 2 cia ũtukũ makanjĩra ndathiĩ ndaikara thĩ hau makanjĩra
makenji ndathi Saturday okiroko ngithi nyingirite magithi makenjika karumu ndagitari munene uyu mutarani na mwadimi makiario mundu na rita riake hindo ni 1 week before akufe makinjira o mundu na riake uyu akihurira akinjira ndaikara thi akinjira ni ndirenda twarie nawe na warie na uge woni waku kurigana na murimo wa Morini na unjire ugo tutwaranite ri urona atia mangikimera ni kurigana na woni waku ari ni nyonago wagi ari wa uni rudio no munjirire makinjira ithu ni tugeretie our best tumejaribu hata wewe unaona tumejaribu hiyo miezi 3 ngimera naona hindo ru ndagitari ni cigomokire before aratiritagwo ni ndagitari umwe ru ndagitari ni igomokire na ndagitari ya ciekure o mundu na murimu wake nona ta hindo na mirimu mingi ru hindo nugo makunjira mwana ni ara kana agithoma hanaga ati ngimera ni mwana wakwa ndari akorwo na thina wothe wa mwiri ona ndi ndone na thina wothe ni ndiwe niki kiratuma thaici atiriria ethibitari akinjira no ko ni tondu wa gukoma muno ri nikio kiratu akinjira ithu ni tugeretie our best na tuenda utwire atiriri agihuruka ri unguga atia yega ni undu wa gutukanirwo ndamiri ni gutiri undu nguga uria Ngai ekwenda niguo gugwikika akinjira riu ri kindu tutangika no macini tutangihoria kurigana na rugendo ruria Morini arorete ri tutirona agitobora ngimera ni sawa ngiko Ngai aronire ndegutobora ri ni sawa tugikiaria nao na tukirikania ni ngeinuka ndainuka ri wiki ona ndio kwari nigwa kurari Saturday makihurira kwari last week riu ni Saturday ni ndoka Sunday wiki iyo igikara wikinya Friday ya wiki eno enge ndahurirwo thimu thaa imwe cia kiroko riu Friday no ndirera sister yakwa nie ndirathie wethi utware mami thibitari kiriniki ucoke uthi thaa 7 wone mwana na ndagitari akurio mwire ndiraigwa wega ko muthenya uyu riu wauga we nduguthie Friday ni yake ya kiroko no nie ndirathie ke kurenge hanini nditirifu gikio werwo matirona Morini akimeka ni ta wiki imwe mbere ya kwite ni wiki imwe wiki yo yothe ni uthiaga muthenya ni ukumwariria na ni ndirathi kwa sadirikanaga Thursday o nigetha Friday njuge ndiguthi wira ona record yo ni nduirie matietikagira mundu aure mbica ona matietikagira woe video ndaikarire giti kiu maheaga ngioya giti nyita kamera yakwa uguo ndu matareciria nikindireka ngirekondi mwana wakwa ndangikira karwimbo utuku ucio riu nigetha ukegukua ngikira karwimbo ona ni nduirie video yo ngikira karwimbo na kirekondi ndarekondi ndaki soja wetuka ndagitari cia guthii round soja ni guokire akinjira mama Morini wezira rapa mwira hata mimi sitaki kulala but nilikuwa nangoja wampeleke dialysis. Hizo dialysis zote sikuwaiona akipelekwa, nilikuwa nakuja napata alishapelekwa usiku. So nataka leo nione akipelekwa. Nataka nikae hapa mpaka apelekwe. Akijira nayo iyesekani. Ndagitari matingitikira iko huo ibethie uguka kiroko gia tene nukakora tarutitwo ngimwira ni sawa ni ngeinuka ndaigua kiwa mwire wakwa nduretikira guthie ngira sisi akwa ni ugathie akijira ni sawa gwake kiroko thaa imwe ndahurirwo thimu na itaimite already ni Kenyatta ndamisevete no muthio ni tuire ndamisevete Kenyatta nigetha in case mangihurira thimu ri ingikora soja ageni ri manjuria ndimonie na mbere ihurire thimu riu ndathiete ngandika ngiona ni Kenyatta ngira sister yakwa ungiona makihurira thimu tene ogo tukorwo ti kwega makijira turakwenda uke thibitari thaa ici ngiboria riki makijira gutie ni turenda guke ni ona ndiethambire uria ndararite no ndongirire ona ndikwira mundu ndathire tanginyire stage ngari ndira igana na iria ingiranirira 70 ndangirire ngari ya igana ndakinya
roundabout ya Elsilas ngikora jam ndo kureka thiĩ stage ndaumĩire hau ngĩanjia gũthiĩ magũrũ akinya rũgongo hanini ngari ngĩona ngari ĩkĩngua ya NHIF ngĩona ngari ĩkĩngua niĩ ndĩona ndiramenya thiĩte kũ ona ndirĩ ndĩreciria no nĩ ndĩrona ndĩ thabarĩ-inĩ ndakinya gĩti-inĩ ngĩingĩra ndĩimĩire mwena ũrĩa ũngĩ wa mocarĩ ngĩingĩra ngĩkinya ngĩingĩra lift ndĩ lift-inĩ arĩ wodi ya mũgwanja ndĩ lift-inĩ nĩguo ndarealizire kai nĩ ndagĩtarĩ wanjĩtĩra kĩ nĩguo ndacemanirie na ndagĩtarĩ ũcio etagwo Margaret ndamwĩtaga Magi no mũthĩ ũyũ nĩ best yakwa Magi akĩndũnga akĩnjĩra Eliza nĩ ndĩrakuona Eliza oka agĩũka akĩhĩmbĩria agĩthiĩ akĩnjika gatĩ-inĩ karĩa hau nja akĩnjĩra tamba wĩikare haha ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩmwĩra Magi ũranjĩra njikare ko tangĩkĩnjĩra nĩkĩ mwanjĩtĩra akĩnjĩra niĩ ona ndiuma kuo ndakora wahũrĩrwo thimũ ngĩmũria nĩ wahũrĩra akĩnyonia ndagĩtarĩ ũrĩa wahũrĩire othe marĩ arata rĩu twatumĩte nginya ndũgũ tondũ rĩu nĩmenyerire akĩnjĩra nĩ ndagĩtarĩ fulani ngĩmwĩra nĩkĩ arenda akĩnjĩra amba wĩikare haha ngwĩre ngĩikara thĩ nĩguo anjĩrire mũrini nĩaremwo nĩ gũtobora thabarĩ ngĩmũria rĩ njoke njĩke atĩa na nĩ ũrarĩ mwĩhoko wakwa atũrĩte anjĩrĩire ciĩranĩro mami ũkũgiĩka no Sharon mũrini nĩ niĩ ngakũrerithia ona nĩ niĩ ngathiaga meeting ciake ngĩigua thĩ yakwa ta yathira akĩnjĩra aca ũkwĩyũmĩrĩria tondũ Ngai nĩakũhete hinya tũthiĩ ũmuone ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩkinya hau ona matirĩ macini marutĩte ngwĩciria matirutaga macini mũndũ atamuonete macini ciothe ciarĩ mwĩrĩ ngĩkora ndamuona rĩ ngĩmwĩra niĩ ndirĩ mũndũ ndera niĩ ndaima nyũmba ndĩ wiki no sister yakwa nĩ aroka kũrehe mami kiriniki koguo rĩu njĩra-inĩ okĩte niĩ sister yakwa nake nĩwe wahũrĩire mũthuri ũyũ thimũ akĩmwĩra nyambũretwo thibitarĩ na kũringana na ũrĩa ndona niĩ ekaĩ niĩ ndĩterwo ũndũ mũru okorwo wĩ available ũka tũthiĩ na nĩndĩrathiĩ na mami kiriniki magĩũka marĩ atatũ moka marĩ atatũ rĩ mami tondũ arĩ mũrwaru mũno na ndaigire ndarĩ na cia akĩingĩra akĩona mwana na akiuma na akiuga nĩ wendi wa Ngai na ngĩkiuga nĩona mwana nĩamwona nĩmamũkora ateheretio nĩmamwona sister yakwa tondũ arĩa marĩ na bond nene nĩaremirwo ndamuonire ũyũ nake agĩthiĩ akĩmuona tũgĩũka tũgĩikara karumu kau twaheirwo tũkĩarĩrio makĩoya mwana makĩmũtwara tukiuma ithuĩ rĩu by thaa 8 rĩ mwana agĩtwarwo mocarĩ tũgĩthiĩ tukĩoya mbirũ mbirũ yarĩ 2,200,300 ati ũndũ wa mĩrukĩ mĩeri 3 na mĩrukĩ yarĩaga ona gatatũ tũndũire natuo ihuhia rĩmwe handũ macokagĩrie Ngai ngatho agĩkora huhia sawa nĩ mabatarĩte nĩ gũkoragwo na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho okĩra waigua wĩna mĩhũmũ okĩra Ngai nĩ wega mĩeri 3 mwana ahuhĩire macini yatarire 2,200,300 na hĩndĩ ĩyo ndũthiĩte mocarĩ tũgĩgĩthiĩ tũgĩkĩheo mbirũ tũgĩthiĩ rĩu mwana nĩ akĩhurũka rĩu nĩ mwĩkĩte mwambĩrĩrie macakaya niĩ family ĩrĩa rĩ niĩ rĩrĩa ndacokirwo nĩ thayũ rĩ niĩ ngĩkiuga reke ndĩmahũrĩre niĩ ngĩmahũrĩra thimũ ndahũrĩire baba wao tondũ mamu wao rĩ after gĩkuũ kĩa mwanake wake rĩu warĩ mũthuri wakwa rĩ onake nĩ agĩire thĩna wa maitho na mũtwe ndonaga natigire hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ areheirwo thĩna wa mwĩrĩ akĩanjia gũtirĩ ũguo nona rĩu no hinya mwĩre kĩũndũ ta gĩkĩ na nĩ mwana oĩ niĩ ngiuga ngĩhũrĩre baba onake rĩ angarĩ manegene-inĩ ngĩkĩmwĩra ũhoro ndatindanĩire ngĩona ndinaiganĩra reke hũrĩre brother ya ũrĩa mũkũrũ tondũ ndakĩrĩ na baba mwana ndirĩ mũndũ ũngĩ ingĩkĩra ngĩhũrĩra brother yake ũrĩa mũkũrũ ngĩmwĩra niĩ rĩ mwana rĩ yahurũka
na riu ri okorwo hena undu wothe tungikiaririria ri baba ekuo andu no mathiko no ni ndamahe chance baba muci no andu no mathie muci maka gutire mundu wathire ona umwe po hindi no turathi thibitari mwane murwaru ri sister yake ri ni okaga na muthuri wake acio ni makaga kundora ona ni mokaga kuona mwana gutire mundu ungi waimire ukite ona cuwe ona guka ona mathiko matiokire riu ni ri ndamahurira thimu na ndamera uhoro na ngicoka ngihurira baba itu ngikimwira baba gwathio nae ni ngwenda unjire twike atia baba akijira ni ndina thina tondu mugunda wi hore ni ndina thi ni ndire na thina ngikimwira ni sawa ni ri akwa ni ukuhe mugunda ri aguthika mwana ni sawa na kwa family na ni guka mwari ri atina thi gutire mundu wokire no korona makire na ruo ro ndu ndiagithira mathiko ndungikimenya no mwana no wao at the end of the day thakametia yao nigikiuga ni sawa giko matiguka ri ona gutire mundu gukuria biru no rarutako gutire ni milioni 2 na ni na sister yakwa twihangie hingi tugithondeka group WhatsApp na sister yakwa na aratakwa magithondekera group WhatsApp atumia rothe mari ma customer makwa magicanga mbeca no itigikigana milioni 2 itigigana na mungeka atia cigikinya 50,000 ni ngithie kwa social worker hindi yo ndi wiki ngithi ngimera uria kwiria ndona makichira hii ni kidogo sana ende tafute $500,000 nyambura ngiruta kwa $500,000 na nginya wira ndakoragwo aturite hau mwaka ucio wothe wa 2024 ndona ruta wira muthenya no umwe ni kuheo raheo turaga thibitari ingiruta kwa $500,000 kimathaitha makirega kunjigua mathi manjiraga wathi kuri rundu apagia na gukuthi magakwira anene ao nio maraugire mathi meeting kibera ni sawa murata uyu wako wathorire group WhatsApp ri akinjira ni heguthie kwaria na mutumia murata wake urutaga wira kwa governor tuone tukiteithika atia wabi uririkane ndikamba-ini ndire na kura ya ikamba-ini ni ndi wa Nairobi koguo riu ni njeki atia maroraga kura we kwa Mathai ikamba-ini ndi Mlolongo we Mlolongo ikamba-ini koguo ri ni njeki atia ni tinjeke tinya mutumia uyu anjiririe process akinjira gitucarira tugwika agithie kwa akiaria nake mutumia akimwira maratathi mau makoragwo ofisi masaine no kwandika tu tugithie kinya kwa gavana guti kundu itathiete nie ndageretie ngageria andu aya mateithagiriria andu online wetho ne umwe ngageretie nginya wangu njiri nie nigetha neo mwiri tondu at least wathika mwana no wona kuona at least ni wahiganira ni wiaga thayo aya process yo ya mutumia ucio ni yakiagirire ngiheo marua ona ni kwitirwo ndetirwo ndi nyumba muthenya ucio ngihoya ngira Ngai tondu Ngai ni wiguaga mahoya na ni uteithagia ndiraigire mwana wakwa ni aguthoma na ni arathoma riu ici thukuru ona uyu no nguthika ndukureka Ngai njonoke mutumia ndahurirwo thimu ngirwo hena marua maku me office ya MP ukawoe githigio gikora marua ni magutwarira munene wa Kenyatta nyambura gutire kundu woi no ni njui Kenyatta no na mo office ndukio wi thibitari giurura Kenyatta ndera sister yakwa ni tuguthie twatwara marua maya na tondu Ngai ni iguaga na ni iguaga mahoya matumia ni maya ni njui ni meguruta wira ni githigikora ara tworirie ri tugikirirwo ara turori magatutwara kure tu ndeka ya mucho ni gwendonire mundu kunyonia njira office cia managing director gasi akinyonereria ni githie ya ibasti hasi mundu aratugania nake uguo wa mbere ri ona ndikukora soja desk-ini ari mutumia ciana digirikana ritwa riake ngimugeithia ngimwira ni ri ndatumwo ofisi ya fulani ndina marua ndina mundu murehere akinjira ni mimi mutumia wari mwega akiniwera ukamu ndio tuhana uria tuhana tugitutwara tukagarumu tugikario thi tukiheo giti akirugama ona ndegwikara thi akinjira he thina wanyu ngimwira ni thina wakwa ni no na nie ndaheo marua maya ngurehere undeithie uria ukuhota akioya marua ona ndekujira umogethe photocopy akianjia kugura photocopy na akinyandikira na akinjira maya twarira munene wa social worker indo gudiraga na andu aya thi twarira munene wa social worker handu fulani rumu namba fulani na maya magi undigire na maya magi uthinamo nyingiwa
Ngai wakwa nĩ oka rĩu hĩndĩ nginya ndingĩmoni ndirĩ ndarĩra kagoni niĩ ndirĩ ndarĩra ndarĩraga nĩkĩ ndirĩ na time ya kũrĩra nĩ ũndũ wa mbeca ici na ndabatara maũndũ maya ngĩoya ngĩthiĩ obici ya mũnene ngĩmũtwarĩra ngĩmũkora ngĩmwĩra ngĩmũnengere ngĩmwĩra nderwo nĩ madam fulani ekũhe nginya namba ya thimũ wona arega ũhũrĩre hĩndĩ niwe mũnene ngĩmwĩra nderwo marũa magũrehere nĩ mũndũ fulani akĩnjĩra nĩguo akwĩra ngĩmwĩra ĩĩ akĩoya akĩnjuria kamwana ahurũkire rĩ ngĩmwĩra last month hĩndĩ rĩu twĩ mweri wetandatũ no nona mũndũ last month nĩ ekuona nĩ kũraihu no nona akwĩte 31st koguo rĩu nĩ mweri no ta mweri wetandatũ akwĩrwo last month na nĩkĩ gwĩkagwo nĩkĩ matarĩ maikara thĩ horo ũyũ marĩkie ngĩmwĩra niĩ ona niĩ ndiũĩ ndũrĩte gũkũ niĩ njĩkaga atĩa thaithanaga ngĩnjĩra andika namba yako ya simu hapa na uende nyumbani unigoje simu yangu Ngai ngiona Ngai ngĩinũka mũthenya ũcio nĩ ngũinũka ndainũka rĩ mũthenya ũngĩ kĩroko gĩa thaa 3 thimũ ĩno ng'eni ngĩoya thimũ niĩ ndigonaga thimũ ng'eni ngĩoya ngĩnjĩra mama Morini ni fulani na kuhitaji kwa ofisi saa fulani ngĩũkĩra ngĩthiĩ taiga ndathiko nĩyo clearance ni na makĩnjĩra thiĩ kũrĩa kwa clearance thiĩ ngirie kila kĩndũ no rĩu kũu nako nĩ ũgũtiga gĩbandĩ nĩ ũkũiyũria details ciaku tondũ ndũnaheo mwĩrĩ free waheo mwĩrĩ nĩ ũrĩrĩhaga kahora na waindĩka mbeca iria ũrĩona no niĩ nyambura ingĩruta kuona icio cia kuonaga ngĩgĩthiĩ ngĩkeneana ngĩkirierwo kila kĩndũ ngĩneo ngĩgĩtwara mocarĩ na nguona mocarĩ nakuo hĩndĩ ĩyo kandi rĩ at least ni Kenyatta nĩ yoyaga mwana atakinyĩte 22 years nĩ kũrĩhagĩra yandeire 300 gatagatĩ ga 2.3 mandeire magĩkwĩra wĩtindĩke na milioni 2 hĩndĩ ĩyo kwa NHIF na icio 300 magĩkaima ũgiyĩtwo ũraigua ta ũngĩgũrũka nginya hĩndĩ ĩmwe ndakirire ngĩmoria atĩrĩrĩ ũi mũndũ akuĩrwo na mũcoke mũrege kũmũteithia mũrenda eke atĩa mũrenda mũndũ eke atĩa kana ndĩkĩmũtigĩre makĩnjĩra aca ndũgũtũtigĩra no ũkũng'ang'ana niĩ nona ndaheo kĩrĩa ndathi nĩ ndakiria ngĩhũrĩra pastor wakwa thimũ ngĩmwĩra Ngai witũ nĩ oka tondũ nĩ ndakĩmahete oro na tũkĩhoyaga hamwe ngĩmwĩra Ngai witũ nĩ oka finally Morini nĩ ekũhurũkio hĩndĩ nĩ mweri na kĩndũ tondũ twamũhurũkirie mweri 12 wa mũgwanja na mwana akuĩte wetano ngĩmwĩra nĩ tũkũhurũkia mwana ngĩnjĩra nĩ sawa etha ngĩkĩrenda mũhunjia ethe mũthenya tondũ rĩu niwe gũkĩhe mũthenya akĩnjĩra no twĩke Friday ngĩmwĩra nĩ sawa kwa Friday sawa nĩ sa hĩndĩ ĩyo rĩu ngiri 50 nĩ tũrĩhire nĩgetha gĩagĩtwarĩrĩria kwa gavana nĩgetha aticonanie nĩ tũrekĩrĩte effort itũ koguo rĩu nĩ tũcangithie ingĩ cia kĩcia mathiko tũgĩgĩthiĩ agĩkĩnjĩra Friday ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩkĩra kumbe kamwanake karĩa ka Morini ekũnjĩrĩte nĩ egũthiĩ gakamũhe wĩra rĩ bado arĩ o boyfriend na niĩ ndiakĩmenyaga hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ ĩno rĩ nĩ gakĩhũrĩra thimũ gakĩnjĩra nĩ ngũkama ndĩrarire gĩtonga nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũkama ndĩ ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ wagĩũka tondũ mathiko nĩ ma Friday at least wiki ĩyo akorwo kuo nĩgetha twĩke mathiko Monday ĩyo rĩ ngoka rĩ akĩnjĩra nĩ tũthiĩ ngone Morini na kinya lazima nione Morini ngĩmwĩra nĩ sawa hĩndĩ ĩyo nĩ twethire mortician wa gwĩtũrorera mwĩrĩ na mortician nĩ magĩthiaga off mũthenya ũcio nĩ arĩthiĩte off ya arĩ mũthenya agĩthiĩ off ya Saturday utuku Sunday nĩgetha aroke Monday aingĩre wĩra within thikũ ici mortician witũ athiĩ off rĩ witũ ndiũĩ kũrĩa wathire witũ ndiũĩ kũrĩa wathire niĩ ona ndagĩciragia nĩ family nĩ ngĩũkire ya mwana no gũtirĩ tondũ nginya death certificate nĩ ndakĩrĩ nacio ici burial permit nĩ ndĩ nacio koguo mũndũ no ngĩgĩcaina gũtirĩ mũndũ ngĩgĩcaina mwanake aiga nĩ ekuona mũirĩtu rĩ niĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa tũgĩthiĩ thibitarĩ kũrĩhagwo mũthi mũrĩhe nĩgetha mũrutĩrwo mwĩrĩ muone ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra twĩ haha akĩnjĩra reke njoke agĩkinya oka rĩ agĩthiĩ agucia thandũkũ ciothe iria igĩte mwana nĩ aramwona agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩmũria karĩkĩ gũthire ndũgĩtuonie mwĩrĩ tũrenda gũthiĩ nĩ tondũ mwanake oimire Mombatha ũtukũ nona aragĩũka na njĩra nĩ enda gũthiĩ agĩtwĩra rĩu nona hĩndĩ ĩno ũrĩa othe rĩ ũrĩa tondũ niĩ nĩ nyonire gũtirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ njikare nake rĩ koguo nĩ areyonania nginya mathĩna-inĩ maya koguo maũndũ mothe tũrekana na mũndũ ũyũ twaheo wa thibita wa mocarĩ rĩ ahethwo nĩ brother ya ũyũ tondũ nĩ mowaine koguo rĩ hena connection yao akiuga nake ndekũruta mwana ũyũ atarĩ ho
no nini ni next of king ma maundu mothe no tondu uyu niwe umwetire ri ekuruta iwe kumbe ni githweri tondu ni athinyagire mwana mwana ni agire mocari no ni githweri arenda kuhuthira nigetha atuikarie nigetha tweterere uyu woke na nyuma wira kuraihu mwire wambe umenyeke kuri uri magiaka mathabu makia kuingirana uyu ni akikinyire agitweke marana tondu agikinya ndugituhe mwiri tuone tukinyuke nigetha Friday tuguke tugire mwiri okire akinjira no munjirie kura muratwarire mwiri wanyu kahinda wire mbunge muri atiriri kai kiipa gitembeaga kiipa ni gitembeaga ati mwana uyu wakwa ndari mocari akinjira ni sawa ngimwira ni sawa ni na ngitigana nake na ngieherera makiatia kwaria nake maru makieranirie makira no ria meranire oyo akihurira brother yake ari okumwetheire mundu akimwira atiriri fulani aranjira mwiri wa mwana wakwa nduri mocari kai wiku akimwira reke njuke mundu rume ucio kiri akingirira mocari na mbere akiumirira na thutha magithii ku magicaria mwana riu no uyu ukire makimwaga na matigutwira mande ni yathira ni tuhinuka thinacara mawira ni kuhingirwo ngina andu aya mocari othe ni mahingire ukinukwo Tuesday tukiroka tukimera ithu turenda mwana tondu gutiri hindi kiimba gingukira mocari gitembe na nie ndigirite mwana na ni ndina maratathi ono muthi oni ni ndoire namo ni ndiarekereirie maratathi ma mwana wakwa gigikorwo athiete ku agitwira ati hena handu miri iria ina biro nene igagwo kando na uria wina cabinda rikuo tutiatindanire muthenya ucio ni watuka ningi ni twainuka Wednesday tugukinya matucugacuganiria ri ndagika twathi kwi mundu uyu mutecianiri agatwira tuthi kwi munene wake twathi kwi munene wake agatwitira CEO I think mundu tocio agatwitira we he tukiingira office tugiikara thi riu turona mundu wakwa ndarandiganiria ni anyitireire nikio ni njugaga maundu make no muthako tu no tondu niwe wendire ri tugike atia ni tugithi nake tukigwa tutirauma office iyo tutonete mwana witu kuri ari na tutirathie nunugo mokire na ithabu riao ria miri uria rutitwo uria guikarite magiaka ithabu riao magitwira woi hena tutiramenya kuria guthiete no hena mundu tutaramenya kuria murini angikorwo ari tukimuria atiriri na tutire tuigwa mundu ngimite mocari agathie kai mwana wako kariwe wa mbere guthie mocari magiruta mwiri wa uria wari athikwo agitigwo morini agithie morini ni athie guthikwo morini athikirwo Saturday na ithu twi Wednesday na ithu twi Wednesday na nyumwe Wednesday na mfagite guthika morini Friday kai Wednesday ni mwero morini ni twero morini ndarikuo ni athire morini uria wari athikwo altagwo Riziki ni athikirwo Saturday no handu ha ukua Riziki makua morini matiga Riziki oh my god na Riziki niwe we mocari na ni maruta mwiri wa Riziki matwara viewing point na maiga atiriri tuthi tukarorekana ucio niwe mori wa mbere morini ari mweru mwana mweru pio wa mbere morini ari miaka 20 Riziki ari 26 iyo ejino igana ni ona kwa mundu ni muku stiganaine makiwa tukaview ndameria ndingethie nie ndiguthi kuona mwana utari wakwa nie ndirenda munengere mwana wakwa tondu ni mwi wega biu mwana wakwa ri arahanaga nie ndirenda mwana wakwa sister yakwa magithie makikora nima tiwe mwiri uria wina mwana ucio ri mutumia ucio ni munene nena rasta mwana witu ari mwenje tondu njuire yake ni anyitanire kitanda-ini ndagitari akinjira njuke na magathe tumwenje na tukimwenja na ndagitari koguo mwana wakwa ndari njui no we na rasta ngimereithia mwira nie ndingiona mundu tari witu ndirakimwona nikira ni ngumenya ati mwana wakwa kuria maratwaria mwana wakwa matinekere magikinjikaria thi magikerugano magikinjira riu ri tweshua uria wakuire mwiri wa Riziki niwe watigire Riziki agikua morini ngimoria atiriri how comes na mwiri ni uviagwo ri na kukaya tari na andu aria mokite kuvio mwiri makinja ati mwana kicio ngara umite Mombasa ngaciathire ciku karugano una karugano no ni ndokire na ricire no ndikwenda kuga niguo kuri kwenda gwiciria mundu ucio wathikaga Riziki hakupitia njia zinazofaa kutoa hiyo mwili kwa mochari ndio maana ndiamenyire no ndeciririe magithika morini ni manjira riu ni matika kumbura ni morini ni arutirwo na ni athikirwo Saturday
na nĩ athikirwo na athikĩtwo kaburi-inĩ ga thirikari kana ka Juja. Ngai mwathani Kũndũ na kũu thĩinĩ kũndũ akagina njigua kwĩhiti ndiũĩ nĩ kũniĩ ndiũĩ getagwo kaburi gako nĩkuo mwana athikĩtwo. Na rĩu haha nĩ twanjĩrĩrie process ya kũthiĩ gwetha rũtha rwa gũthikũria mwĩrĩ ũyũ. Mwanake ũyũ nĩ ahũrĩrwo thimũ nĩoka arĩ mũka ũyũ nĩ mũtumia wake rĩu ũgũkuĩte ũyũ ũrathikanire nĩ mũtumia ũgũkuĩte nĩ athika morini atiga mũtumia nĩetwo nĩoka nĩ akĩũrio kĩrĩa kĩu niĩ ndiũĩ tondũ ndiakĩrĩ ho agĩgĩthia akĩona mũka akĩona nĩma nĩ mũka. Niĩ ndamuona rĩrĩa ndamuonire tondũ nĩ tuonanire ndamũririe nĩ ũrĩ mũtwe mwega we ũngĩringithania atĩa mwana wa mĩaka 20 na mũndũ wa mĩaka 26 no tena ũngĩkĩrigwo nĩ mũtumia waku atĩa wamũkuaga na njĩra ĩrĩkũ makĩnjĩra usimublame tusiblamiane hapa wacha tukae chini tuongee. Kikimera ni sawa bora mathiko ni ma Friday niĩ ndĩrenda mwana wa tu Wednesday na mathiko ni ma Friday na nĩtũbangĩte kĩrĩa kĩndũ nginya mbeca nĩ ndũmire sister yakwa wĩ gĩcagi nĩgetha ake mĩbango mami tu nĩguo nĩ mũrwaru koguo mami ndĩrenda kũmũ pressure koguo sister yakwa wĩ ũhikĩte itũra rĩu o area rĩ niwe ũratugurikana maũndũ marĩkũ na niĩ nĩ andũ akwa me Nairobi tondũ nona kanitha wakwa wĩ Nairobi arata me Nairobi koguo ara tũgathiĩ gũthika mwana nao tũraima na ũkũ koguo mũciĩ nĩ arĩa mekũu na macuguri marĩkũ na family ĩrĩa ĩkũu koguo na cuguri ciothe ciĩ mwena-inĩ wa family ĩrĩa ĩngĩ nĩ igire kando tondũ gũtira mũndũ wĩna cuguri nani arĩa matirĩ na ũhoro matinathi kwenda kũmenya kana nĩ megũthika mwana kana matigũthika kwasa hena handũ itanakwĩra niĩ mori nĩ arwara mũno rĩ nĩ ndaremirwo nĩ kũrĩhĩra raya nĩ thukuru mpiũ ngĩremwo no ũyũ nake ndĩ nake no igua nĩ ararĩha rũni rwa ngari ĩno aneirwo na nĩ aragũteithĩrĩria na mwana athomagĩra private thukuru ndarĩhaga kuma 10,000 ngĩhũra thimũ family-inĩ ĩrĩa kwĩ brother yake mũkũrũ ngĩmera atĩrĩrĩ ni ndaremwo nĩ mwana ĩ tondũ wa mori nĩ mũrwaru njoherai mwana mũnjikarĩre nake mwana hona nĩ ngagĩra ũyũ ũngĩ handũ ha mwana tige thukuru anyandĩkĩire message akĩnjĩra matingĩhota kuoya mwana sister yakwa ũcio wĩ gĩcagi ona thaa ici mwana wakwa tũraga gĩcagi ino wamuoire akĩnjĩra handũ ha mũtwarĩre family taramwenda rĩ mũrehe nĩ ngũikara nake na mami itũ ndagĩikara nake tondũ nĩ mũrwaru. Tareke tucoke ha Wednesday rĩu nĩ werwo nĩ athikirwo o Saturday ĩyo ĩrahĩtũkire na we ũbangĩte mathiko Friday Thursday na nĩ mani ashua ni agakorwo by Thursday usiku atakuwa na Wednesday Friday asubuhi ukikuja utampata na umchukue ngemera ni sawa ngithi ngiumaja koguo we ndwateririe mathiko ni ndiateririe mage kwa ashua ni ngithie ngira mutungatĩri wakwa ngĩmuhũrĩra ngĩmwĩra Ngai ni gũkũ nĩ kwarema akĩnjũria nĩkĩ gwathiĩ ningĩ ningĩ twanjĩrĩrie maũndũ nĩ maragĩrire ngĩmwĩra nĩ maragĩrire no rĩu rĩ mwĩrĩ ndũrĩ kuo na twerwo mwĩrĩ rĩ nĩ mũthike na kũrĩa ũthikĩtwo no ũthire ũgĩrwo nĩgetha acokio mocarĩ nĩgetha tũthiĩ tũkamũthike akĩnjĩra agĩkorwo me ashua rĩ niĩ ndamũhũrĩra anihe advice tũtĩrie mathiko tondũ nĩ Wednesday tũtĩrie mathiko nĩgetha tũke next week akorwo acokio no mũtungatĩri akĩnjĩra atĩrĩrĩ kũngĩkorwo me ashua mwĩrĩ nĩ ũgoka rĩ reke tũtige gũtĩria mathiko na ningĩ ngĩmwĩra nĩ sawa tũtigũte tũgĩthiĩ na mbere ko me ashua nĩ ũgoka no nĩ waigua marenda gwĩka maũndũ chini ya maji handũ hameke process ĩrĩa mũgĩko tonda no nginya ĩkorwo ho marega chini ya maji tondũ nĩ thirikari ni mũtungatĩri anjĩra ũngĩkiuga nĩ sawa come Thursday tũgĩroka kuo toroka kuo tũkĩheo ngari ya thibitarĩ na andũ aku exhume tũtirĩ kotonda twathiĩ ku exhume mwĩrĩ twathiĩ Juja tũgere DCI twandĩkĩrwo marũa tũtware borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩgetha metĩkĩrio ku exhume mwĩrĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ kaburi tondũ kũu kaburi kena sheria ciako mũtingĩ exhume ũtukũ nĩ mũthenya na nĩ thaa ici nĩ 5 kũrĩa DCI tũikaririo tumire kũrĩa kĩndũ thaa 10 tũgakinya ningĩ itũra rĩu tũrathiĩ rĩ nĩ 11 gũkinya borithi rĩ makĩtũrĩ ĩkotonda kotonda ngĩmũria kotonda nĩ ndũ ningĩ tũkĩrirwo nĩ twaswea sijui evidaviti tumefanya hizo zote makaratasi ndio hii mnataka tena kotonda na walisema wao kulingana na venye kumekuwa itakuwa sawa makĩnjĩra tũtiũĩ tũrenda kotonda niĩ ndonire nduma niĩ ndĩrona nduma teo ndonire nduma ngĩũria Ngai nĩ ndagĩhĩtirie nake ona mwana wakwa arware mĩeri 3 atarĩ anjarĩria ningĩ nĩ ahurũka ningĩ gĩkuũ gĩake na gũthikwo gwake no thĩna ndoririe Ngai ciũria ngĩkira hau ngĩrĩo nĩ mũtwe
ngĩthiĩ ngĩetha iria ngĩnyua ndanyua iria hĩndĩ ĩyo tũrĩ ona jamaa wakwa ndarandiga hĩndĩ ĩyo tũrĩ onake nĩ tũgũthiĩ nake tũgĩkĩgiria ũguo tũgĩcokia ndegũthiĩ kũrio na nĩ thaa ndĩra tũraroka mathiko Friday na rũciũ nĩ mathiko na irima nĩ rĩenjirwo Monica andũ me mũciĩ metereire mwĩrĩ sister yakwa ndamũhũrĩra thimũ ndamwĩra Ngai rĩu matũgwĩka atĩa akĩnjĩra angĩkorwo nĩ makona mwĩrĩ nĩ sawa no tũgũthiĩ na mbere agĩkorwo me assure atĩ rĩu ningĩ nona matwacoka Kenyatta matwĩra atĩa tondũ gwatuka-rĩ tũgathiĩ rũciũ tene mũkiuga mũkinye haha thaa 2 mũkamũkora gũkũ ngĩgĩtĩkia we tũgĩũkĩra ngĩthiĩ ngĩra mũtumia ũcio ona ndiamerire ta makani ndamahithire mũtumia ũcio wandeithagia ndiamerire ngĩthiĩ ngĩmera atĩrĩrĩ Ngai niĩ mandeirwo nĩ mũtwe ndamenya gwĩka atĩa ndĩna stress makĩnjũria tarĩ kĩngĩmera ngĩrega kũmera tondũ rĩu ndariga ngũmera atĩa tũgĩũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ niĩ na sister yakwa na mũthuri ũrĩa tũkĩroka tene mũthenya wa mathiko rĩu tũtinakũtiania na andũ arĩa angĩ rĩu na pastor nĩ ndĩmwĩrire andũ aya angĩ rĩu nĩ megũka mocarĩ matigũka mũtungatĩri wakwa no ndĩraria nake niĩ nĩ ndĩramwĩra ũrĩa kũrĩ nake mũtungatĩri akiuga atĩrĩrĩ kũigua nĩ ũguo tũgĩthiĩ mocarĩ ithuĩ tũkũ-branchĩra bypass nona gwitũ nĩ Keno tũkũ-branchĩra bypass koguo arĩa maime Kenyatta mũge tũcema mũtumia ũrĩa wa kanitha mũtũrata wakwa we nĩ okire tondũ nona akĩrĩ hakuhĩ nani nĩ agĩũkire na twathiaga na ngari ya mwĩrĩ nake akĩnjũria tarĩ kĩĩ mwĩna nginya ngari ya mwĩrĩ ĩni na ithandũkũ na ngari ya mwĩrĩ-rĩ thĩinĩ wa famĩlĩ ĩrĩa yothe-rĩ cousin cia mũciĩ ũcio-rĩ nĩcio ciarũgamĩrĩire ngari ya mwĩrĩ cousin ciake aya famĩlĩ ĩno gũtirĩ kĩndũ mahenie ona gũtirĩ kĩndũ maiga nĩ mekũrũgama nakĩo ithandũkũ rĩarũgamwo narĩo nĩ twana twa thukuru tũrĩa mathomaga natuo tũrĩa marĩkire natuo form 4 koguo gũtirĩ kĩndũ arĩa mahenie ndĩrĩ o wiki o ũguo ngari ya mwĩrĩ haha nĩ yũkire na ithuĩ twĩ haha nĩ tũkire andũ nĩ mokire othe ona sister cia mũndũrũme nĩ cikwĩyonania atĩ citirĩ nĩ megũka tũgathike mwana ona ciana ciake nĩ igũka mũgathike mwĩrĩ-inĩ Ngai ciana cia thukuru cia kinya nĩ ithuĩ nĩ twakuo na jamaa wakwa nĩ twatwarwo tũkarĩhe tũgethe wakiri nginya nĩ ithuĩ tũrathiĩ gwetha ngĩrĩhio ngiri 15 ona ũmũthĩ ũyũ ndiacionire atĩ wakiri ũcio anga ciathire ani gũthiũrũrũkio tũgĩcoka thibitarĩ tũgĩthiĩ gũgĩtuĩka rĩu matiriko nĩ magĩtera tondũ mwĩrĩ ndũragĩkinya thaa 5 nĩ ikinyire mwĩrĩ ndũrĩ ũroneka na hĩndĩ ĩyo mekũgũtirĩ kũndũ mathiĩte na megũtũhenagia nĩ mekũgĩra baitha igĩrĩ megũkorwo haha niĩ ndingĩenda kũmathũkĩria rĩtwa tondũ nĩ mandeithirie no nĩ ndarakarire ona baadaye ndacokire kwaria na wakiri ũcio ngĩmũria atĩrĩrĩ ona kũngĩkorwo no ndakĩheirwo mbiru ĩno-rĩ mũtionire nginya mathiko mau ndakire maita merĩ nĩ mũbatarĩte nĩ kunyonera kaũndũ ingĩka kaũndũ kangĩndeithia ndanjokeirie no ngĩkiuga no sawa nĩguo reke njiganĩre rĩu Friday ĩno-rĩ na nĩ mũkwenjete nginya irima-rĩ ũgũthiĩ atĩa rĩu baba witũ nĩ mokire mami ndanoka tondũ nĩ mũrwaru no baba witũ nĩ mokire na athuri angĩ a gĩcagi nĩ mokire kũgĩra mwana na ngari magũkomborete nĩ moka-rĩ thaa 5 ikinyire ithuĩ ona tũtithire na kũgũcarithio wakiri anga twĩke atĩa na nĩ magĩka maũndũ ma mothe nĩ maramenya Kotonda nĩwe batarĩte no matirenda gũtwĩra mangĩatwĩrĩte o mũthenya wa mbere Wednesday Kotonda na nĩ mangĩthire tondũ mena hinya mena wakiri wao thibitarĩ ĩyo nĩ nene na ina wakiri wake nĩ mangĩethete kĩ Kotonda no matiratwĩra rĩu mũthenya ũyũ mathaa nĩ mathire baba witũ rĩu ndaramenya tondũ niĩ nginya nĩ ndirenda kũmwĩra niĩ ona ndirenda andũ manyone rĩu ndirarigwo niĩ andũ maranyona ndĩmege atĩ niĩ nginya ndiaragia niĩ ndakirĩte ũguo acio marehe wakiri makĩnjĩta manjĩta-rĩ rĩu haha mũthenya wa mathiko-rĩ famĩlĩ ĩrĩa nĩ ĩrehire sister baba wa nĩ gũkire auntie na mũthuri wake na mũthuri wa sister yake ũrĩa rĩu ndĩrakwĩrĩte ũcio nĩ ndamũkaire hĩndĩ ya Sharon gũthiĩ thukuru akĩnjĩra niko kwa barabara nitakupigia no mũthĩ ndarĩ ahũrĩra na ndamũhoyaga uniform aya rĩu nĩ okire nĩ yonanirie
riu ni arenda gukinyira ndeto ici no na waya ni maramwira atiriri kugikorwo nduri next of king na nduri mundu wothe twandikite atiri bata wa ukewika atia kurehe bunjo no na kaingatwo ni tugikara ni ndirahota kwaria tondu ndigirwo kwaria njugi atia riu andu ciana cia thukuru ni cianjirie kuoya video ciana cia thukuru ireingirira murengo wa mocari mwena ucio ikaimirira mwena uria cikiga mutunengere mwiri wa Morini kana turute miri ino yothe nja riu no Gen Z ni ciana ni ici nini bakiwa tatu kuruta miri ino yothe nja tugicaria Morini okorwo mutiratunengere Morini mutwire kuria Morini ari ni ngikira tu aya magiuka makiuga atiri magituma borithi gikwa igicaraga ruciana na mathiko magithiro ni kugiire gicanjama gikuo eni no riu gicanjama gikiri gitikwenea tondu nie ni ngirire na ni marenda njarie ciana ni irenda njarie no riu kwaria njugi atia Monica ukwaria ugi atia waririkana mathina maria mothe ogereire na mwana ucio ukwaria ugi atia ni ngikira riu gicanjama gitiathire muno magituma borithi yuka ikiharagania ciana horo githira gicagi ukihurwo thimu mathiko andu makiaririo makiria irigo rikihandu kaburi-ini ka Morini haria irima-ini ni irigo riahandirwo irigo rikihandwo na andu makiinuka gicanjama kiari itura riu andu matindire wiki yothe andu maturaga maragia uhoro uria kurahandirwo irigo family ya mbere kuonekana magite guthika mundu muthenya uria guthikanagwo no muthumia ungi wa itura akiyumiria akiuga ona kaba inyue mutanathikana gwitu ni kumburirie tumburiria mwiri wene tuthikite na nithio twari hau tukirorera tugikira nginya mami witu ngua thia gathikwo riu mutu wa series ni arugamire akiuga ti undu mugeni no riu andu othe itura marona ni undu mugeni mwana tugithika irigo no horo githira tugikara Saturday gutikire wira Saturday to ni thirikari tiri wira Sunday so wakiamukia Monday riu ni heirwo kotonda wakirire nio ire kinya namba ciakwa ni andumira kotonda ni turaga thimu-ini ni andumira kotonda na njira kotonda ni yauma na ni muguthie guthikuria mwiri riu meguthie muthi riu twona kotonda Monday so Tuesday watahamuka waende baka toe mwili ngemera ni sawa na ni ngemera ni ndirakirire no akorwo kaburi kau murathi guthikuria ti Morini weo kitu na itangaza ndikwenda kumenya kana ni muraheire biru kana mutinahe but ni taitangaza mimi makijira tuko sure uyu ni Morini ngemera ni sawa makigithie Monday Tuesday ore twarokire kiroko tene na tukiona ngari ikiuma na igithie tugikara hau ithuĩ muthenya mugima tutaimire hau twatinda hau ri niguo tuikarite hau ri mutumia ungi murata agiuka akiuraga andu aya ni ta maratukua wana niki ngumaga ria ngari ire thire tuti turamiona igicoka kumbe mundu ithikuri ndari gukuona ngari ino riu gukuona ya borithi ile ciuma area na nini ndona ngari ya borithi yaingira this Tuesday sasa ngari ya borithi ni yaingira na ndari gwe borithi coka wikati ya mosari ngeciria noko kwina mundu wa okwi na nditindanire ate tugitinda tutikwirwo ndo Tuesday tugiuka Wednesday niguo tuka twirwo Morini ni ararehirwo na akirutwo na akionwo ona ndikuhota kumuona nie ngimera ngira sister yakwa nie ndi mumwone na makiona ni Morini na ni mari Morini na rio fresh guti ni makiura mekire ni mamuthondekire tondu wana one week kaburi na kumburi ni moka ni mamuthondeka makimuthondeka na makimucokia mosari makijira mama Morini biru ya thiku icio ciothe mwana ikarite guku ni itu ngikimera atire na thina no tondu Morini ni acokio ri so from Tuesday night paka sigwenye ta muzika ni yako ni ndio ndereka ni ule ndero niguo ndekaga ngimera ni sawa so tukapanga mazishi ingine on Friday sasa after 1 week sasa tumepanga ingine ano igwa tia andu mena mbeca riu kira giatigarite riu kira kingiukire kirugamie muturire wakwa ri nikio kiawa kwaruga ringi no indo riu ta ithanduku nduragura riu ithanduku ni tukuri na tutwarire na rituraga kuu riu ri kuu nguo cie kuu ngari iria tugukomborete ndi na thina tondu ndina githie koguo riu gutire na maundu macio no riu irugari no nginya muru aya andu magikiaria na tugikinya muthenya wa mathiko na tugiuka na ningi mera atiriri ndathi ndakora muthenya wa mathiko mekirite Morini nginya nguo ndamerie muramuruta ciothe
niĩ nyone mwana wakwa kuma mũtwe nginya kũgũrũ ndio ndarĩ na nilipata energy tu nikamwambia ndronire mũratũma mũndũ agathike mũndũ ũtarĩ wao na tondũ rĩrĩ nĩ rĩake rĩniĩ mũkũmũrutania wothe na ndamerĩte mũtikanekĩre mwana wakwa nguo itokĩte no tondũ nĩ ta sheria yao rĩrĩ makĩmwĩkĩrĩte ngĩmera mũtamũtoa mũthuri ũcio ndaregire anjirie mũtwe akĩruta kanyamũ kau akĩruta nguo ngĩmera na tondũ nĩ njũĩ irema kwĩra ahũthagĩra cindano before amenye kũhũthĩra rĩ nĩ ahũthĩrĩte ũru koguo kwarĩ na irema cia cindano ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda kuona ciero akĩnjĩra nĩ sawa ngĩhingũra ciero ngĩona nĩma nĩ mwana wakwa na tũgĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ kũmũthika na tũgĩgĩthiĩ tũgĩthika mwana rĩu Friday ĩyo nĩ twathika mwana na maũndũ nĩ mathia twagĩcoka after mĩeri 3 nake mami witũ akĩhurũka rĩu mũkũmũthika harĩa mwahandĩte irigũ kanini tũkwenja kaburi kangĩ kau atithikanagwo tũkwenja kaburi kangĩ tũkũruga iruga rĩngĩ maũndũ mothe tũgwĩka mangĩ merũ na no igua niĩ ndirĩ ndamona tondũ mũtũrĩre wothe ndĩrona nduma twamũthika mweri wa mũgwanja ndaikara mweri wa mũgwanja wothe gĩcagi mweri wa 8 wakinya mũrata wakwa akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ũtũraga kũngĩ mara ndĩrĩ o gĩcagi akĩnjĩra ũreciria atĩa rĩu ngĩmwĩra ndirĩ na ũndũ ndĩreciria tondũ biacara ĩkĩrĩ o thĩinĩ wakwa no gũkĩruta wĩra ndona akĩnjĩra ndũgĩũke tũthiĩ haha Roysambu hena handũ ndugaga cũrũ ũke tũkaruge ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ngĩũka tũkĩhĩtia kũruga cũrũ na mũrata ũcio wakwa Uji Power niĩ mũthenya ndĩ sawa ndakinya ũtukũ na toro ndingĩona hĩndĩ ndatinda wĩra menya ndĩ mũnogu ngĩrutaruta wĩra mũthenya ũmwe rĩu nĩ twoka after mĩeri 3 nake mami nĩ ehĩrwo nĩ mwĩrĩ nĩ akoma thibitarĩ mũthenya ũmwe ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ sister yakwa ũcio wamũroraga akĩnjĩra mami nĩ ahurũkire ndatigire indo ciakwa ciothe ũrĩa ciarĩ wĩra-inĩ ngĩra mũtumia ũcio niĩ ndingĩũruta ngĩinũka ngĩthiĩ mũciĩ ngĩharĩria mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩikũrũka gĩcagi tũgĩthiĩ tũgĩthika mami tũgĩikara wiki ĩmwe mami ndarĩ na maũndũ tũkĩmũthika twamũthika ndacoka rĩ tũgũthika December ndacoka January ndacoka ngĩũka ngĩra mũtumia ũrĩa niĩ wĩra ũcio ndikwenda ndaremwo akĩnjũria ũgwĩka atĩa ngĩmwĩra niĩ ngũikara ũguo tondũ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ndũranjĩtĩkĩria akĩnjĩra nĩ sawa no we waigua wĩna bata wa wĩra nĩ ũguo ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ndiathire ndaikarire January waĩrĩ wetatũ nyũmba ndaiguaga ta ndĩretwo nĩ andũ ndakoma ndararaga njikarĩte thĩ tondũ wona ndũrĩ wĩra ndũranoga ndũrĩ nyũmba mũthenya na ũtukũ ndaka mathabu hĩndĩ ĩyo wĩ gĩcagi ka wĩ Nairobi nĩ ndacoka Nairobi January na ndĩ nyũmba wiki mwana ndatiga gĩcagi no ngwaikara na sister yakwa kangĩ nako ge thukuru ndacoka niĩ ndoka ndacokia mwana wakwa thukuru na ndoka ndaikara nyũmba ngaiguaga mũthenya gũtinda wega gwakinya ũtukũ ndathiĩ gwĩhumbĩra ngona mwana wakwa nĩ ekũngora mwana wakwa ndanjĩrire kwahĩri ndicio ũndũ ndaririe na mwana wakwa before akuĩte nĩkĩ kĩratũma thumbũke ũũ ndatukania rĩu ningĩ ũyũ nake nĩ mami ũrĩa mũndũ ararĩragĩra wĩna gathĩna nake nĩ athiĩ rĩu wĩ wiki ũũ nake mũndũrũme rĩu tondũ nĩ ndĩthamire niĩ ndaima mathiko ma mwana wakwa ndokire ngĩthama ngiuga ndikwenda gũikara itũra rĩu rĩngĩ niĩ reke njeherere kuona ndatũraga njũkĩraga thabarĩ nĩ Kenyatta mũciĩ itũra rĩu ndigũikara rĩngĩ ngiuma Mũrorongo ngĩũka Kasarani rĩu nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ wanjĩra tũke tũrute wĩra nake before thamĩte ndaikarĩga kwa brother yakwa ngĩthiaga wĩra ngĩcoka ngĩthama ngĩũka twĩthiĩ na mbere na wĩra rĩu mathiko ma mami ndaima ndoka ndaikara ndĩ wiki wĩ itũra rĩgeni gũtirĩ mũndũ ũĩ wĩ nyũmba wika nĩũracakaya ndirĩ na mbeca ndakomboraga single room kanyũmba kanini mũno nĩko ndoka ndaikara ndirĩ mbia na ndirĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa nake mũkũhe
support nake ri nona no wamutigani na kure tondu nuramenya ngoro-ini yaku ri tiwe na maundu maria urageragira ri ni makinya mwico ni ndiraikarite ni undu wa mwana na mwana ni athie riu ndireringiriria ringi ni kinena mutumia atire bata ningiona thame nigetha ona ndige kumuona ndige kuona maundu ndige kuririkana nginya nyumba iyo ndaikaraga uria tuikaraga na mwana ndige kuririkana maundu mau mothe no kumbe kuria ndokona nikuo kwina thina maketho ndire murata ndire mundu witu sister yakwa ni acokire na kwa murume macokanirwo ni athire after guthika mweri ni macokanirwo na githie riu ndi wiki ndire na mwana ndi wiki ndire mundu njui buroti ndire mundu njui na ni buroti ngeni riu ndi wiki muthenya gwatinda wega gwakinya utuku ndararaga njikarite thi ngakira ngoria atiriri kai riu gwika atia ukwaria nau no ngeni understand no ngithikiriria no ngi support ndirona ngakira ngaiga ona ndathi kwa andu itu ri ndigenera tondu no ndirebatara mbeca ndina mwana urathoma umenye muthuri uria ri ndagukuhe kira kindu niwe wetha fare na nona thomagira kuraihu we wethe fare wethere mwana shopping na wethere mwana pocket money no nginya wethe no nduri no hindi no mami itu akua ri at least ndio kanitha ni arugamire nani nona riu mbeca iria ndahetwo riu ni cia tumire mwana acoke thukuru koguo riu ndi at least mwana ni acoka thukuru wega ndari na thina no riu wi wiki na nduri wira na nduri no ndungi na nduri na mbia cia gwambia biashara wi wiki hau wi wiki pi kai ngikira ngiuga atiriri o uria mundu wakwarira tondu we ndari na thina na nie reke ndimuhurire thimu kimwira atiriri ai nie ndenda guthie wira uria wa kurura ni ndiranoga muno ina maguru makwa ndirigwa ni mararehe thina kotangi ngobera mbeca njige wira akinjira ukwendaga atia ngimwira ni kwendaga mbeca njige wira hingure wira at least ngoragwo ndi busy ona muthi oni ndingikoma before thaa thita cia utuku ningiona toro na no nginya either movie nini icio cia ku downloadaga thie ndimione nigetha at least nyone toro na igikinya 5 ni ndiiguite ona ko ni koma ni mathaa manini muno akinjira ni sawa ngimuri akinjira niiri ndire na mbeca no niguthi bengi nigugwethera mbeca ngimwira ni sawa nie njethera no ko ni kunyandikira ni ngagucoke ni ngagucokeria ndaregire ngithie akinjethera mbeca na akindehere riu ni mweri wena hau ndirakwiria ndutaga wira niho ndahingurire at least thaa ici riu ni ndirakirutwo no korwo gutikiri na wira ucio gutigirwo kwina wira ucio thaa ici ri no ndungirarira na ni urona fare ya mwana ndona fare ya mwana ta riu ira ni ndiratumire fare gukaga umuthi ndiona ndigirie mutumia broti ndamwirira amoni hari kuruta safi nigetha uka gakakangi nako ndire ndahota nginya gukoya gicagi tondu ona thukuru iria ngubatara guku Nairobi nirabatara uniform thukuru cia thirikari thikũ ici atuĩkire no ta private ni gĩthomo gĩa free nĩ kĩrathirire thukuru yo mwana kũigĩra ara grade 4 arabatara ngiri kuma 10 nyingĩrie mwana thukuru na ndĩmũgũrĩre uniform nĩgetha at least njoe mwana wakwa at least ndige gũikara ndĩ wiki tondu ona kũgũikara wĩ wiki kwega ni ndĩraiguaga hakiri cia ngĩkwandĩkĩra message I think ndĩkwandĩkĩire maita merĩ no wonire ya mweri wetatũ aca ndironire no ya mweri uyu uranyandikira ndakwandikire ya mweri wetatu nene muno kwanje ona ngirigwa atiriri kana nini ndandika nene hihi ndina iganira tondu na miona yaga guka hihi kana ikorwo ni yarikire guka ngikwandikira message ndio depressed feel ndaigwa ni ndio ndaikaraga nyumba ugo ngaigwa ta ingiukira tuku nyanjie kuga mbu nigetha andu at least moke morie niki acoka ngona kundu guku ni kugeni ona ndauga mbu no guka ndure mundu uwe gatigana nayo ngakira ngaikara thi ngoya ngekira movie rigi hauja ni hakoragwo na connect ngaima hauja ngekira no connect ya 10 bob nga download indo cigana na we rini ngugi acio Pastor Ben ngekira indo ciao at least usuko tondi kona toro ngaikara thi nga watch na riu ri kai mweri na kwita mweri 31 wetano
2024 kogwe na mwaka riu na mwaka na thiete kuona na mwaka athikirie last month but once kwa mwezi wa 7 ndainukire gicagi na ngithie na kirimira kaburi na kimwira ko athie na mbere no mori ni ndie ndarota nake no baba ni ndotaga nake muno muno agikwariria kana agikwira ate taru na muthenya ungi ndirarotete ati okite murwaru nena mutumia onge ndageria ku understand ni ndo icio ndingimenya rungi ndaigua horo wake njira ongea urabatara kwaria ni getha at least okoro he kindu gitumaga no ko ni ndwa guikara na meciria muno ringi na no ko tiro totoko ni meciria ndioi kaigua tu ndirabatara gukorwo ngiaria na ndingire na mbeca cia gwetha acio marageria andu ndingihota muthenya ndindaga na karedio njikire kameme ndengethekio tu ni awakirumba ni getha at least my mind korosie sawa na haria urugaga ri ni ka hoteli wewe nika container tu lakini kwa barabara tu ni handu hena garbage handu maika guita takataka cia rogoto mafuroti-ini ri gukagwa itwo kuu koguo kuu kwina andu aria mathia gukokota plastic nini ucio ni ndindaga nao ni ucio ni nyendageria irio na kwina andu aria mathondekanaga dreads kama ici zako mathondekanaga me irio na mane tukioski twao ucio ni ndindaga nao ni nyendageria irio nio customer ciakwa ndaruga ndokira 5 ngaruga mandathi ngaruga chapo cai kamarugira ranji wikinya hwaini 6 ciakoro ciho cithirite ni wega ciakoro itathirite iria itatigarite ngahe aria me hakuhi nani tono igwe nona uti ati ni andu stikirara ti ati ni andu makihohota ni andu marangania pranyu makendie nigetha mahote gu survive but kuma wambiriria wira ucio ri ni uraigua meciria makinyihanyiha tondu riu wi busy hanini ndi busy hanini no ngigakoma before niraraina nisumbuanga sana sana ndigikoma itonete kindu na tondu hau ndindaga naho hena wifi ni hena mundu wanjikirire password lazima ni download kitu nigetha thie nyone na no gutikire ngitaitha rimwe kana meri nigetha ukome wakoma ri ningi ni urabatara 5 ukoro ukirite nigetha uthie so uwezi pata uwezi relax riu nonga muthenya taru hindo ndirathikiriria wakirumba at least hindo ni ndiganagirwo tondu nona ni megutheka ni megwikira indo cia gutheka ugathekania hamwe nao at least no watinyo tuku uhoro wi hau okay ka mambo iko hapo riu kahe mundu wakwa turacokire kurikaniria nake juzi tondu ni turikirikanitie biu riu gutire mundu wina njira na uri ungi mundu ikare muturire wake muthuri uria yes broti ni mwarihirwo iria mwatinyitwo na kuria kitengela icio ni twacokeirio na kumatu matu niguo warihirwo na mundu aria ukire ona kiria gigiake riu na ni umionete broti ni ndathiete kuo hindi yo ti ndathie ringi no hindi yo okay broti ndinayo taito ndinayo utekindu ndinayo at least thithino yaku ya thithino yakwa ya wira ndinayo ndi ndirona na ndathomithirie kaire tu kaguna gikone kahurukire kaguna ndire na pressure na ndire mundu wandaithagia ni nderihagira school fees maundu make mothe ni ndeikagira ndire na stress we okay at least thaici no njuge no njokerie Ngai ngatho tondu mundaga kaundu gakwira Ngai ni thengio tondu na kugikorwo maundu maingi ni marituhire ri finally mwana wakwa ni ahurukire at least ni ngoragwo ndina thayo ni nyonaga mwana ni thibitari at least ni nyonaga mwana wakwa haria ndamuigire at least ni njokageria Ngai ngatho ni gukorwo ati no anjigite tu muoyo ni undu wa ciana ici ingi ona kwiko ndiamonire ri na no ko nikio thumbukaga ri ni njokageria Ngai ngatho tondu no nginya ndehe hinya ni undu wa yange no nginya marie no nginya mehumbe no nginya mathome ona kwiko ni urateithio ndungiteithio 100% tondu ona indo ta remedios we ni wewe hagira nigwa ni national school remedios ya oni ciko ci high thaici ni wakigwa ni gwethi uria gwathi tutika ni tukuongererwo mbeca tutiwe no nginya ciana no nginya muturire uthi na mbere na no nginya mundu ehe hinya niguo ni ngona undu wa gwira Ngai ni thengio
maundu maingi ona wagerera maundu maingi ndagika ya mwisho Ngai no ari tiu ari o Ngai ana uritorania muturire uti muhuthu uyu turatura ti muhuthu wathie wakora maundu maku magithie nywe mothe ukira Ngai ni thengio andu ni mageragira nijui ni andu ingi matari ona matioi manyona ndi strong woman ona mwiritu ucio murata wakwa tondu ucio ndatigire mwana muthenya uri arwarire tondu ni arokite gwakwa gucera atinda akijuria ajuragia unakuanga strong aje kamwira sasa nifanye aje na lazima ni wengine ni wale kana kini ndamwirite one day lazima nitafute Monica ni karia na Monica ni tondu ni itakaria na mundu ni ndikaigua ngoro yakwa tekaiganira ni ndatura ndimwiraga uguo ona ira wahurira thimu ndiramwandikire message tondu ni athire guthukuma na kuja amandikire message tondu nona utuko ni ndikire online nake utuko ni gwe online ndatigire ndamwandikira message ndiramwira finally nimepata call from Kagoni naenda kesho saa 4 ararire menya kana arajokeire tondu ninaingira online ringi aciange ndinamera aciange tondu makinyitirire ona muthi tuturite turi arata na ndaima murorongo tu no arata akwa ndinamera tondu nona ni wakamba riu no ringi mundu no kwenda kufuataga tondu nona ringi mundu aragithikiriria ndiratigite ndinamera ni ndiroka asa ndinamera ona gutire mundu ngine wa family njirire nani we karibu sana Elizabeth na thengio ni kuona haha noho hihi ugeitururira na wigue ni wahutha ni tondu waruga nduronaga thisi agithungu ri kindu githungu thisi agithungu strago hatire fanta strago na githungu akuna aja na githungu tena nie ni wenyendete na ni wende thikagiriri muno ri he fata ri gutindio gitengera kuria kungi utathikagiriria uguthi kwambiriria ate na ndumuthikare na ndumufuataga wow, thank you so much Elizabeth. Ni undu wa Elizabeth na mundu uri ungi wothe ungikora aragerera ihinda iritu na ni araigua no athinikanio no athinikanio ni meciria na nduri na mbeca nginyagia cia kurihira therapist ni njiriga kwaria na my friend na akinirifa kuri kanitha wa Sitam na Direro Sitam ni makoragwo na free counseling sessions na we tari we Kasarani haha Park University hena kanitha wa Sitam au thini na nijiriga kuhura thimu ku nangi confirmiro ni makoragwo na free counseling or free therapy kiru kiria mundu arabatara gwika no gukiaraniria nao nigetha ufangirwo muthenya uria ukaso. I think for me that is a plus na this is a call to all our churches, Catholic, Anglican, kanitha ciothe iria tukoragwo nacio ciromboyagia muoyo na umundu wa mundu. I think it's high time aikorwo ni tukurwa na murimu wa mirimu ya mental mirimu ikonainie na maundu ma mental health nitugubatara gukorwo na counseling, very serious counseling sessions in our churches, group counseling, individual counseling. I think we should have that office and yagirirwo gukorwo ikira on daily basis. I think that is a responsibility yagirirwo gukorwo ikiyukio ni kanitha na njira nene muno aikorwo ni tuguteithiriria andu aitu. So Elizabeth ni arauga wega muno maundu ni makoraga andu na ni maundu maritu. You can imagine did I imagine ndwahonete meciria kumana na murimu wa mwana waku kutinda ukimuona in that state, yani nduri undu ungihota gwika tiga ukinyitire moko uguo nduna ni akua nduna hota kumuthika uri ogufangite tondu biru ndiragwitikiria wamba waikara mweri na kindu ukihangira biru hindi ria waheo clearance wona uteithio mwiri ni watuika ni waga na waga wiki ngima watinda ugietha mwiri. I can imagine kinyagia andu monago andu magithina gukubara makona ta wi sawa. Yeah. And I can imagine, you know,
reke njuge kinyururi kia andu a gicagi mwathika irigu yani niki ngurara iguru wa na meri uria maririe tondu makiaririe no nie ndierire guthikire ni ndeigire Ngai wakwa ri no guturare o Ngai kuhana uguo na gutahana uguo so ni ndira imagine ngurara ici ciukite o ngurara iguru wa o iguru so it must be very hard for you. So mundu gwitwo Elizabeth ungiona for your own good no the house Sitam Park University to we seek therapy ona waga therapy eguteithagia kumenya uhoro uyu ndikupaga naguo atia to Morinda gacoka we ni wogathi umukore ruo ruu rwa gutigwo ni Morini ri na ngurara icio ciothe ri hotaga gukupa atia nacio thini wa muturire nigetha miaka iria Ngai agukuheri at least ugiikare miaka ina thayo ti ya guthinika meciria tondu no ugicirie muno kinya handu nginyagia muno kiguruke ciana iria ingĩ irabatara na iragubatara koguo ri wethe mahinda tuthi haria Park University tukore tugethe uteithio etigwa haya but for now ri ni no nyende kwira eroreria kwa makugurire wajiro ruga cabaci na mandathi no nyende kwira eroreria kwa makugurire at least bill ciganona cia mutu wa cabaci nigetha ugie na gastock kegega ka kiria ka wira waku haha mwiroreri tutirambia zero na kadeo ni tukumirutira ngofia amuno muno ona mbeca icio ti ati ni anjiraga ndimurihe no njuga ndona ni ngamuriha koguo mwiroreri hatutirambia square one haria ngwiraga twambiririe kawira aca haha already Morini I mean nyina wa Morin nie yukiriirie ne ige ena kaundu areka kira turabatara no boost ya kumugurira maguta makuruga tumugurire mitu igan bill ciganona nigetha ahote kuruga mandathi cabaci niki kingirugaga ngima bill ya mutu wa ngima na kingi mukimo ni marugagira rimwe mukimo rimwe ni marugagira mucere rite kuruga mukimo ngaruga mucere rite kuruga mucere ngaruga mukimo indo icio tu ithatu nicio for now tondu no igwa no wira mugeni ndiranjiririe last mwezi wena niguo ndanjiririe koguo ndathi umenyerete riu ndathi nyambatite uguo so in short tumuongerere stock no tumugurire maguta ma kuruga no tumugurire bills iciganona cia mutu wa ngima bill ciganona cia mutu wa ngano na makara ni mwakirugaga namo tumu boost stock iyo ahote kugira kana karia kangi gicahia ahote gukagira no ngihota gugathomithia uge nani Sharon ni arathoma form 2 at least ucio ni sorted na mundu uria uthomithagia Sharon wakugutikanage etikanage kindu kana kurirwo ni murimu kana cira ucio ona tutiaragia na thimu onele WhatsApp kumtext tu hivi anatuma anajibu school fees na mtumianga hiyo nini hiyo school nikimsha mtumia hivi na yeye anarudishia hiyo nini ya kutuma anatumianga pay bill atumiangi ananirudishia kama saa hii form 2 isha ni arihite yothe wakugutikanage ndakana kurirwo ni murimu ona ucio watumire kona muthuri ucio wa Nyeri very true ndakanage onake gatho ona mwanake ucio wokire kuoya news wa Citizen ndakanage gatho kuma ngoro gitina othe mirereri ondu turi na kana kangi ungienda gugateithiriria at least gacoke Nairobi he nyina tondu waigwo na guikara wika no kuramuongerera meciria kana kau no kaingire thini wa kuri gathomagira public ona guku no kaingire ona ndina thina hau getagwo Murema primary niko nafanyia kazi pale Murema iko hapa so kana kau no tukaingirie thini wa thukuru ya Murema primary na ngikorwo ni ureyuria kai thukuru cia twikire cia kurihwo ni cia twikire cia kurihwo so we have the best government ever turare ya thukuru kiroto gya Kibaki bani kirakuire na turagithika anyway ungienda guteithiriria mwana ucio ona no ugende guthi Murema eguthi private school is still okay nikoge top 3 wow kama ukwenda ugatwara kana ni Murema primary kana ni a private school
no uteithĩrĩrie mamu wao kana kau ndariagaga cia irio na hagũkoma ũngĩmũteithĩrĩria thukuru nĩ agũkorwo akwamũkĩte. So Elizabeth ndĩndo tuhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe aranĩrie nawe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0702 419 208 0702 419 208. Wĩtagwo Elizabeth Nyambura wa Ndung'u. Ndung'u nĩ baba. Okay. Thank you Elizabeth. Ngwĩhoka nĩ wahũthahũtha kabisa. Gũcokia ngatho. Ndakwĩra nderire mũirĩtu ũcio no nginya ngaria nawe. Na ndaria nawe nĩ njũĩ nĩ ngahona. Amen. Ngai arokinyanĩria. Na nĩ wĩkaga wega. Nĩ ũrathimaga ngoro citũ. Ngai agũtũrie mũno. Nĩ atumia aingĩ mangĩenda gũgũkinyĩra hihi onao maragerera ta maya. Onao no ndĩma. No ngwĩre nĩ thengio on behalf yao. Arĩa othe mendaga gũkuona na arĩa othe manakuona magateithĩka. No ngũcokerie ngatho nyingĩ mũno. Tondũ nĩ ũnyitagĩrĩra andũ aingĩ. Niĩ hakwa nĩ ndaigua rĩu mũrigo nĩ wanjaũka. Amen. Na tũtigũtigĩra hau tũtiakiuga nĩ tũgũthiĩ kuona na experts. Ndĩ. Okay. Haya, tũgũtigĩra hau mwĩroreri namba ya Elizabeth ĩrĩ hau screen-inĩ yaku. Faragũ ũmĩthikĩrĩrie wega tũtikahĩngĩcanie namba ĩyo. 0702 419 208. Aha. Haya, ĩrĩ hau screen-inĩ yaku. Arĩria mũtumia ũyũ tauga mũteithie na kabill ka mũtu wa ngano wa ngima maguta mũgũrĩre mũtũngi ũmwe. No ũngĩigua nĩ ũkwenda onawe kũhanda kũhanda kũrĩa gwa kanitha ici mũrero mũhande mbegũ. Turauga kũhanda gĩkĩro gĩa tha. No ũteithĩrĩrie kana kau tũkarute gĩcagi goke hakuhĩ na nyina. Public school maybe ũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno kũingĩria mwana ũcio, maybe about 10,000 twĩkĩrĩte nginyagia kũgũra uniform and all that. Na hihi monthly rĩ ndirĩ sure wega na school fees ya o mweri kũrĩa mũrĩhaga atĩa per term kũrĩa karĩ cukuru cia gĩcagi itirĩ rĩu ndĩngĩkora mweri mwaka rĩ ona nĩ ta 2,000 mwaka. Tondũ rĩu nĩ kĩgeranio ũkarĩha 360 cia watchman mũnaripanga watchman na kĩgeranio rĩngĩ nĩ igana 70 ũguo tũthiaga ũguo na ici cia mĩthako icio tu ndio tunalipanga huko, lakini gũkũ rĩu ndiũĩ no ndĩraigĩte nĩ ngũthiĩ kũria thaa ici mahinga tondũ na ndĩrenda goke kahinga thukuru nĩ gokaga nĩgakorwo gĩka active ona nĩ andeithagia kũhura itĩ. Nĩ ũkũria but niĩ ndĩhete on the higher side no ngiri 10 on the higher side but nĩ tũkũria. So mwĩroreri ũngĩenda kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ twakũhe namba ĩrĩ hau screen-inĩ yaku mwarĩrie na taũteithio tu wa mbeca ũngĩmũhe ona kũmwarĩria kũmũhũrĩra ũmwe encourage is also part of therapy na nĩkĩo tũthondekete community ĩno ya metha tũgakuanagĩra mĩrigo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ waririkana Kaini akĩũrio mũrũ wa nyina eku nake akiuga tiwe mũrori wa mũrũ wa nyina. Rĩu ti kwenda gũkanacokeria Ngai kĩũria kĩu atĩ niĩ ti ndarĩ mũrori wa mũrũ kana wa mwarĩ wa maitũ. We want to be our brother's keeper torĩa Kristo aturutaga we be our brother's keeper. Na tugaga to kwaria tu kuhonoka to kuhonoka na kanua torĩa mũirĩtu ũngĩ ũrarĩ haha aratwĩrire nyina arĩ wa charity kanitha no ciko ciake citiatwaranaga na ũciarĩndi wake. Hapa ti ũhonokio tumbũraga mũno na kanua, haha tumbũraga ũhonokio witũ na ciĩko. Na tugaga akorwo gwĩ kĩndũ kĩhatũraga mũndũ nĩ gwĩka gĩkĩro gĩa tha. Ũngĩthoma Bible nĩ kwĩraga gwĩka gĩkĩro gĩa tha nĩ gũtũmaga nginyagia Ngai akũiguĩre tha na kuohere mehia maku. So mwĩroreri reke tũteithĩrĩrie mũtumia ũyũ mũthĩ tũkũmũteithĩrĩria rũcio akwamũke agateithĩrĩria mũndũ ũngĩ. Koguo ũguo nĩguo tana ũthiaga ũtambanĩtio o ta ũrĩa ũru ũthiaga ũtambanĩtio noguo tana ũthiaga ũtambanĩtio. So thank you so much Elizabeth nĩ gũka na gũcagũra metha ya Kagoni na tondũ nĩ ũkire nĩ ngwenda gũkũhea hug. Karibu sana. Asante sana.
na thengio na pole. Ona rathimwo muno. Pole. It is well. Okay. It is well. Na Ngai akite wendi wake. Let Maureen rest. Reke ahuruke uhoro. Ndamurekereirie. Mureke ahuruke uhoro. Na Ngai akuhe thayo. Muthenya uria wira waku wathi ukarika ri. Uyu twike riu ni wathira. Ni ugathi muturanie nake. Tene na tene. For now, twana tutu tungi Ryan na Sharon. They need their mother na marabatara mamu wao sawa. Na hinya wa kumatungata. Ndimonagia ndi hinya, ndimonagia ndi na thina. Nditikagira. No riria kwaritu hari ndugetigire guthi gwetha uteithio. Na ndagikwira haria tuguthie. And thank you so much kanitha wa Sikam ni kuheana utungata uyu kuri andu aria maraubatara. So thank you Elizabeth. Thank you. Na kuma kuri Elizabeth na Anie na Farago. Bye bye. Bye. It is well.